Mwerori wa Kenya Diaspora Media ya idheka jitago wa guiwa kifuja, muthenya omothe, dina gikeno kige muno nekumenya, gaini ya tutana hira nigi na muthenya ogi wa kirathimo. Nigetha tukenere kirathimo, kiria turathimite nakio muthenya omothe. Joke gusho kerie gado, mwerori wa Kenya Diaspora Media, owe utanogaga ni guthikiriria video shito, na gutufuata, na guthikiriria maudumole ya mothe, turoka kugayana na awe haha, gai ya kurathime muno muno wa kirathimo. Muthenya omothe, theini wa studio shia Kenya Diaspora Media, negutei. Kugia na mutungatiri Reverend Maina wa OTC nigetha akorwo agithathaura ngai angitua kwaria aragia na njira iriku na tumagira u na ungiikara wita mundu ri tondu iroto ni nyingi na maundu ni maingi muno hindi ri ukomete wahota gukomorote kiundu umenyaga atia ni ngai waria na umenyaga atia ni ufati gukorwo ukiruta ndumiriri ona nja ndukai guthiura mutambo reke tukundie uhoro. Mutungatiri uri mwega. Muno muno. Ndakunyita ugeni. Asante. Riu ri. Ni ndirakena muno ni tondu wa uhoro twiriga kwaria. Niguo. Na ni wega tondu ona ni tugukorwo na ciuria igiri ithatu iria tugukwaria nigetha tu move on kuri maundu maria tu matwaririe muthenya umuthi. Ngai ni aragia. Na twanaigua na twanona na twanaigua morathi na makihinga na tondu ni last time ni watwirire maundu maingi megi urathi marathite sometimes back muthenyo muthi ni gwendo uthathaurire na uthathaurire muthikiriria ngai angitua kwaria aragia atia no menyaga atia niwe waria kiroto na kioneki ungi differentiate atia nigetha tukurane muna fino thengi muno na ngai akurathime amina na ngeithie mwiroreri ndenda kweithia na ngeithia ndo mwathani na ni ngwendete nyundo wa ngai riu rikiuria kiu ni kiega toru ni kiuria kiana rituhira andu aingi na andu makarigo ngai aragia atia no mundu amenyaga uria ngai aragia warikia gutauko toru ni kuri mundu hirindire kiheo giki kiroka we uraheo unafi kana wina unafi thini waku kiundu iki giuka ndo rita ria mbere ndo ba gutauko niki na nikirona kinya mundu gwito Samueli hederia etago ni ngai bibilia tweraga wega mundu gwito Eli ari mukuru na maitho make ni marorete kura no mari ku nyumba ine ya ngai hederia makomire kuri utuku gukigia na mugambo wetire Samueli nake Samueli ri ndamenyete ngai bereyo ona damenyete ngai aragia atia kana mugambo wa ngai ukaga atia koguo riria aiguaga mugambo Samueli okiraga agathie kwi Eli akamwira ni ndoka ndugata yakwa tondu ni wanjita kamwira asa ndigwitite bibilia yugaga wega etiro maita matatu agithiaga hari Eli niguo Eli amwirire riu ona waigua mugambo wigwita ringi riu witike na uge ndi haha tondu ngai ni endaga kuhuthira Samueli no nake Samueli ndaumite amenyete uhoro wa ngai koguo riria ngai aroka kwariria munabii kana gutuika ona to munabii ona utuika mutungatiri ndumenyaga ta riu kungiroro gwitu ri kungithuthurio wega ri ni family iria tahana kuma mutungatiri no mubango wa ngai ri ni wakinyaniire uria ngai endete koguo rimwe no iguaga riria uraririo ni ngai ukaigua ni mutari matuhuhu ukaigua tari mugambo wa ma ringi ukaigua tita wa ma tondu hindi uraririo ni uiguaga kinya ni ukoragwo kinya ni iroto nyingi muno stari cia ma kinya ona ge ute uraro to tengeretio ubukite we mbai ndi riu harigithania mugambo uria uiguire haria wa mbere na iroto iya warota riu kona haria mbere hai mahangai no kuria kuru ndarota muno inikuo kuingi tondu nake ngoma no arehaga iundu nigetha wage gutauko mugambo ucio koguo ria ngai arakwariria no kena njira nyingi muno na undu ucio nikio wendaga riria wagia na muthinjiri ngai ni uthiaga ukamwira ndiraigua uno na no utwarwo kinya thibitari Mathare andu mangiaga kumenya ni gutwarwo Mathare mugambo wa ngai riria urakwariria kana ria ngai arenda gukuhuthira ona ni kuri andu aingi muno maugaga mahoero na angi magathie thibitari na angi makaiga ni matukaniiro matimenyaga niki no ni mugambo wa ngai nikio njuga mundu ria ena muthinjiri ngai ri ni mwega tondu ni akwiraga uguo uraigua ri thie thibitari noguo uraigua ri na weo ni njira ya utungata wa ngai ucio naguo ndutwaragwo thibitari ucio utwaragwo kwi muthinjiri ngai akauhoera akawohorithia
na ni kuri iheyo stangiruta wira stari cioholithio kogo kogya na kiheyo gyo tungata kana wi munafi kana wi muthinjeri kana wiki ona gutwika bishofu rendo kana ona mundu tuya wituaga bishofu ni gutua tuwa kogo ni woholithio waheyo tungata wa bishofu gutwika revare diri ona joe bibilia no kinya uthie woholithio ni muthinjeri ngai gutwika pastor no kinya uthie woholithio ni muthinjeri ngai gutwika ona ni kuri iroto taru kuri andu meiroto njega muno no ni masenjanirio iroto iria njega na iria njuru tondu ria majirie kurota matiethire muthinjeri ngai athia mohorithirie utungata ucio wa iroto tondu ni kuri andu matari maigwa mugambo matungata gwa na iroto ni kuri mundu nake utatungata gwa na iroto atungata gwa na mugambo maundu macio no kinya uthie kwi muthinjeri ngai nigetha akuhorithie okay mundu wo no aririo ni ngai kana ni kuri andu specific people tio othe tondu riri tarugi kirora ciana cia Isiraeli ri hindi ria maima kuria Misiri ri ngai aragerio Musa na kwari na andu ogi ona gukira Musa no ngai yake akwariria acio othe agicagurira mundu umwe ngai ndaragia na andu othe aragia na mundu umwe na thiini wa family of family ona magiaga kwaririo ni ngai othe ni hari mundu umwe thiini wa family iyo ari kamururu ka ngai na rigio na family wa family ini andu no mage kumenya mundu ria wina ngai muno no thiini wa family gutire kwaga mundu umwe na nikiona kinya family no ikoro ina thina muingi makinye handu o umugi atiriri ni tukwira muno ni turwarira muno reke itumenya ni kikiraria kingi oko kwiru racio rwagititio rireke turia mami reke turia baba ni kuga ri mundu ucio ni we wanjia kwaririo ni ngai rio ngega kumenya kiundu kiri angia gutauko ndu ria wega ri ni ukoragwo ndu ucio ni uthiaga uthirite ugathi ugathira no ugathira fiu ukawaga kuguo ngai ndaragia na andu othe njitikira ngurie kiuria kiraumanire na tabarire ria turekire nawe watuthomeire kirikani ugitwira atiri muthamaki ndarumagwo nginya na ngoro haya ni twekire uguo na ni kuonekire nginya nenda-ini cia ukinyaniria no riri ni kuri mundu uroririe atiriri ndungikiuga uguo uguo niguo Kenyans mekire na mauru maria makorete Kenyans ri nomo makorete andu mabururi mangi ngurani ngurani uhoro ucio ungiutheria atia okay thank you muno tondu kiuria kiu ni kiega na ni wega tugicokie tondu ringi he mwiroreri ungienda kumenya ndeto icio na hau angi njoke thutha hanini ri kamwiria njoke hau ri hau tukwaragia hau unabii ri naguo unabii wa ma umenyekanaga riria waratha undu na ukahinga koguo riria uraratha ndungimenyekana kana wi munabii na nikio wonaga na social media riria turaria mundu uria wona miario iyo ndakomentaga undu mwega ndagika iyo no ni aga komenti undu mwega hindi iria undu ucio ugeka atia ugekika ukwiragwo wa mbere munabii ndaiguagwo kwao na ngwiciria kabira iria ingi ungithi njaruo-ini githii-ini na ndi ni maiguaga anabii ao gikuyu-ini no kuo anabii ao mataiguagwo no kuo atongoria ao mataiguagwo no manogaga na ihenya no manogaga ningi ni athamaki ao no manogaga yani mugikuyu aturite anogete ona undu uria wothe mwega aturite anogete ona riu uguo turaria uhoro wa ngai kuri mundu uranoga nini kunjirorera akaigua ni anogire akakomentio kiundu gitari kiega no ni atiriri unabii wa ma ni umenyekanaga wahika na kio njuga maundu maria kureto ngiaria nie ndiaga kwaria ati ni undu wa mundu kana ngetigira asa nie njaragia uria ngai anjirite tondu Jona eriro uthie Nineve uthi wire andu uria ngutumite na ndukae kuongerera tondu hau ha kuongerera ni ho ngai arakaragira nake athire akirigia gutahiko kuria Nineve athire anireire kiongo yo gaikarite kiharirie agikinya uguo kiamutahikire ngimuikio ta kuu acomokire anirire ngai araiga mwirire tondu gutigarite matuko mirongo ena ngai angauna nie Nineve nao makihinga kuria na kunywa na magikira nguo cia makonia magithaitha ngai tikuga atiriri gwikira nguo cia makonia ni kuona monire ni ma ndumiriri uguo yokari ni ma nituihitie ngai na riu ni ate tungika rekei tumonie kwinyihia makiruta mabuti mao mataitu mao kinya muthamaki akiheria nguo yo nene yo thamaki
akihumba nguo ya ikonia akinyitana na andu aria makihoya kinya ngai akiricuku riu ihinda-ini riri ukigweta ngunia kana kwihuriria muhu kana mahoya ri ihinda-ini riri ni kurumuturarumu na andu matirenda uhoro wa ma o mundu arenda kiundu giake na ikeno ciake riu ri kiuria kiworia ri ni kiega wambere njuge tutanagia na uthamaki uyu wikuo 2020, 2021, 2022 ni ndari tie maundu maingi muno na ngwiciria mundu angienda kurora muno angienda kumenya uhoro ucio muno wethio guku social media ini ni ukuona ona ri andokaga guku ri ni ndaragia uhoro ucio ni kuri mahitia mekikire na roho wa ngai aritie o thirikari ni ri ari kuo na thirikari ri ari kuo itano yo thamaki ni nguririkana he hindi andu acio ari matwaragwo hegi na ni nguririkana twari kundu uyu itagwo Nyeri twi ngurunga tukihoya na ngai akiuga atiriri ni gukagia na uhotani hegi no ni rĩu hĩndĩ ona ndiakĩũĩkaine rĩu ona kũheana ndũmĩrĩri ona online ndiaimĩte nyingĩrĩte ngiuga nĩ gũkagĩa na ũhotani hegi na Uhuru nĩ agathurwo eta mũthamaki na tamu yake ya mbere nĩ ĩgakorwo ĩ njega no ya kerĩ ngai akĩnjĩra nĩ ĩkaritũha mũno rĩu niĩ nani ndiarĩ na mũndũ wa kwĩra mũndũ ũrĩa nderire rĩ etagwo Mũbĩa Paul nĩ ũmũĩ ngĩmwĩra niĩ ndiĩ kũrĩa Nyeri ngurungarĩ niĩ ndĩratungatirwo kĩũndũ kĩritũ atĩ ũrĩa ũthamaki wa Uhuru ũkaritũha tamu ya kerĩ na nĩ ũgakorwo ũritũhĩte rĩ nĩ kũrĩ ũndũ ngai agakorwo akĩenda naguo ũndũ ũcio rĩ ngai nĩ akamũtũmĩra anabii akũmũhe ũhoro ũrĩa ageka nĩgetha thĩna ũcio ũrĩa ũgakorwo kuo na thĩna ũrĩa ũgoka ngai ageka atĩa akamwehereria rĩu niĩ rĩ kenjuge ngĩra Mũbĩa Paul na ngĩra mũtungatĩri wĩtagwo Bishop Francis Kagwa na ngĩra mũtungatĩri wĩtagwo Bishop Ben Jau na mũtungatĩri wĩtagwo wa Mwea tamahe tondũ ũhoro ũcio nĩ wokire na kĩũndũ kĩritũ mũno tondũ onagio bũrũri ũrĩa ũkaritũha hĩndĩ ĩyo nĩ taguo niĩ ndanjĩtie gũkorwo rĩu ngĩanjia kũheana ndũmĩrĩri ona nĩ ndiamenyanagia biũ koguo ona no ndaiguaga guoya gũthiĩ kwanĩrĩra kũrĩ andũ no ngai mwega rĩ Mũbĩa nĩ andeithirie akĩndwara kwĩ mũndũ warĩ hakuhĩ mũno na Uhuru na agĩtuĩta taũni ya Rũgongo wĩtagwo Mweci-inĩ wa Gatangũ ngĩthiĩ ngĩmwĩra ngĩmwĩra ngai arauga ona ona ũũ na tamu yake ĩrĩa mũndũ nĩ ĩkaritũha na tondũ ngai nĩ aranjĩrire ndĩmwĩre ũrĩa ageka kwaritũha rĩ ngĩmwĩra ndũkĩnjethere appointment nake ũndũ marĩ ndũgũ na Mũbĩa akĩnjĩra nĩ ekũnjethera na akĩnjĩra ũndũ nĩ marathiĩ anga wiki ĩyo ĩrĩ wiki ĩyo ya hĩndĩ ĩyo nĩ marathiĩ na gũkũ mĩena ya Kitale akĩnjĩra nĩ ekũgeria ũrĩa tũngĩthiĩ nake tũtigĩrĩra nĩ tuona na tuonana na hĩndĩ ĩyo ngai nĩ arĩthiĩ biũ rĩu harĩa ndakĩrirwo nĩ ngwĩtwo rĩ kinya ũmũthĩ ũyũ niĩ ndarĩ anjĩta na nĩ ũrona nĩ ndamwĩra tamu ya mũnene ũrĩa ĩkagĩra ya mbere no ya kerĩ nĩ ĩkaritũha niĩ ndakwĩra yaritũha ongĩmũhũragĩra thimũ ngĩmwĩra we nĩ wona ũrĩa kũritũhĩte nĩ wona nĩ ndakwĩrire nĩ wona nĩ ndakwĩrire rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ njoka ngaiga nĩ wega kũrĩ ngai ona ũcio agagũkinyia riboti nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ andũ aingĩ na nĩ ngũririkana na he namba ngai aheire ya mũndũ mũtongoria ũmwe wĩtagwo Mheshimiwa Dennis Waweru aheire ũtukũ ngai ahe namba ĩyo rĩ ngĩra ũhũra namba ĩno ngai nĩ aragia waheirwo namba niĩ ndĩ kĩroto-inĩ ngĩheo namba na ngĩona nĩ ndamĩandĩka na bairũ ya bluu na kinya ngĩũkĩra no ndĩramĩona koguo ndoire thimũ ngĩandĩka namba ĩyo ngĩtũma message ya ibuku rĩa Isaiah 54 kamũhari kainya ndatũmĩre mũndũ ũyũ namba ĩno mũndũ ũyũ ena thĩna ngoro yake nĩ nyinamu niĩ ndatwarire ibuku rĩa Isaiah 54 kamũhari kainya ngĩtũma message namba ĩyo kwarĩ kĩndũ thaa kenda no gwĩkinya thinacara ngĩhũrĩrwo na namba ĩyo ngĩigua mũndũ anjũria wĩ mwega ĩĩ nĩ kwega nĩwe wamenya thĩna wakwa haiya ngĩmwĩra ngĩmũria nũ akĩnjĩra niĩ njĩtagwo Mheshimiwa Dennis Waweru noguo ndĩraria nĩ ma na ndingiuga kwaria ndeto ta icio ha media-inĩ na nĩ njũĩ Waweru nĩ eroragĩra
Niu waweru ajire no amenya kira kirangia. Akijuria no woneke kimwira I. Kijita hoteli mwita unite kuririkana. Leto. Na kijira igiri gori ya kijira hura na beno imundoshi moke na ake etago njorongi. Gimuhurira. Tugithina ake. Damu hei diyo horo wa geke na mumu. Kuma hii diyo. Tukihana. Leu ta datu wika muna fi waka wako mhoya gira. Leu wuhu getiri fuhiniki uli. Leu tibuwa 2018 na 2019. Egi uka kwa jia. Negole udare heiro domereli. Munga boki jareli ya. Atene koro kaurudhe yodhe. Leu niani ya dirathi hado tika woku Kenya li. Mgeri koka yuraji ragani rema udumaya. Mathe yodhe. Wabireli ya. Kejira hithi ya kwele te. Tamu ya mune na ya kere ne karitoha. Domereli ne ya kinyine. Asa. Leu mwere kwe na ururoka. Le yodhe. Nodhi kwe mwotha maki Uhuru Muigai wa Kenyatta. Omwere oh no no no. Na eka oguo furori wa Kenya ngihura mafurori mara mangi ne ngahonokia furori mm-hmm. Na video eho ile ajaretie corona mm-hmm. Tokite othoni ndieraga ndu ni corona mm-hmm. Tondi amenyaga niki yeah. Ona ndio ile to corona niki mm-hmm. No ngai ne ajiraga kwina ururuka thi yothe na ni ukuritu hamuno na ndu ingi ni megukua riu gustiri yetrifuke uri githiruka ngianagirira ri nitariraga muno Tone ndio na ndo matiranyi itakira ndirauga ngegeria kwira tu ngatiri ukai ngaiaraiga kinyauru uyu ri ni ugathingithia makanitha riu ni na ni da kinyamutu ngatiri munene ngarigo ngumuhurira thimu ate ndimwire urure wiku kanitha ni guthingithio ni ni mugambo ndiraigua no ngarigo mundu ina ndu mundu ina sirika ngiri 20 ngiri 10 na ni na ndamuhurira thimu ekunjura maina ndu ati wa utisi ati urauga ate riu ngiona ni mekwaga kwamukira Uyo tukato kuringana ritwa riakwa haria riri. Riu nie ngiona wega ni guthingianagirira. Ngithiururuka ngianagirira, ngiandikaga maratathi, ngathitha inyanya cio tuku ngamerekia taoni ithiururukite kumwe ngatengerio ni kanjo. Ni kuri kanjo tuku. Taoni. Ndeke ngwire mwitu. Na mugambo nduri itheru. Tondu ngai akwiraga thie. Na ndugetigire. Na haria wathii kurekia ri, uri warekia maratathi ta ngiri ikumi ici thigaria. Na ndogo sionaga. Nani ati ngai ndarekire nyito. Riu ni ndathiurukire maratathi na ngianagirira ri. Andu ni maremirwo kuni understand. Ona aria hakuhi magakora ihagiriria. No riria uruokire thi othe no kihutia makanitha. Hindi iyo niguo andu manjirie kuoya utungata wakwa. Makiugana ni mamundu ni atuirite. Na video ni koragwo iroreirwo ni andu mamilioni maingi muno. Kuguri kumari hindi iyo ri. Nuna ni ndahe uhoro wa Uhuru. Na kaya kijiro rie gwika. Na kijiro re mahoya me kuhoyo. Eta ni mahoya we mwene. Na riu he no ndungiru ura itangika wetera haha. Tondu ucio ni wake. Na kaya romo teithia undu ucio akaoigua. Kaya kiuga ni ngegocithia na mundu uyu. Ucoke umwire atiriri. Bare no imukorete ri. Na nie ngamuninira. Moritu maya urona me bururi ri. Tathiwiri ya du, uyo tuwe wena dhena, mudhamaki utuwe wena dhena. Niene niye dakari ile furo? Furi. Noso kio mereto furuli, kinyama furuli. Leuno ya kiwa hala 2018, edo iwa dakuwela, daragi yohoroa, kwena uluroka, theode. Noga yege te nega honokia Kenya. Na Kenya yeko dire dali, Kenya niwe gato makinyama furuli mage magaruru? Magaruruke. Na marama toye gairi, ona mweko uguri. Ni katuma kinyama bururi mare matoi ngai mamenye ngai tondu ni njoyi uria ni ngeka ona nigetha manje kunjetha no riu thina wari riri gukinya kwi muthamaki uyu kumwira ngai arauga wike u no na nie ndina ma koro ndahotire gukinya ni kuri mabururi umuthi uyu mangiugaga Kenya niyo yatumire ngai atuhonoke todo gaini ajirite mugathamaki ageko ugaikara u na kugathiu na kwa gwiko guo ri mafururi maingi ni nga mahura muno riu ri no tukiye kwaria macio muno no ni atirini ni ndagiukire njaritie kinya gwikinya riu ithurano ciekuo ngai akinja kunjira thie ngiraga gikuyu ngai ndanogete ni muthamaki mugikuyu andu niyo manogete ni muthamaki mugiku
Mugikwiri ugarigwo ngairi na ihinda riri andu nimarikite ugithurira motho ngai uri ndathie ngoragwo ni andu riu ngaigwo mugambo uranjara huro nie njukiraga oguo ngiaririo ni ngai ngaigwo mugambo ni undindikire muno ngaikarathe na hindi ngiukira makite muno ngokiria mutumia ngamwira hana ngai arauga uno tukahoya muno to mutumia nio ni na ni uri mwita haha nie ni hegwo horo murito muno kinya horo cio ngaigwo horo cio ni mune ni murito kungira na rä a ndakorirwo ngä heo ndå mä rä ri cia må thamaki wa å gwä twa uhuru muigai wa Kenyatta nä ciakorwo cienditå no andå nä magire kåinyita na ciarä kwarä na å teithio må nene må no warä harä må ndå å cio tondå ngai aigaga atä rä rä kä rä a njä kä rä te thä inä wake rä nä kä o gä gateithia bå rå ri koguo mwä rä eke å rä a ndaugire na aga gwä ka rä bå rå ri nä å karitå hakinya thirikari ä rä a ngä gekathe ä goka rä u ngarigagwo guo rä na rä u rarorete kwehera rä gå ke thirikari ä ngä rä na nä ndäraiga nä gå karitå hakinya thirikari ä rä a ngä roka rä ngai ndå gå tå manie ndä kä oho kana thirikari ä rä gwoke hinyä niä ngaigwo må gambo wa njä ra nä niä ngå gitä gä tiwe wä gitä gä ra koguo niä ndaheanire ndå mä rä ri itegwä tigä ra ngä thiä rä u ngai akä njä ra wä rä andå aya ona atongoria aya kwanja hä ndä ä yo rä u hä ndä ä yo ndamagwetaga othe tondå hä ndä ä yo menye rä u må nene witå å rä a twä nake deputy president no rä u hä ndä ä yo matiakäingä rä te thirikari-inä na marä njumbiri hä ndä ä yo tiguo rä u makä hä tania na må nene biå nä guo akä mania icå mwana ndä ndä nyoro gwakä gä a mathä na maingä må no na akä mania å rä a kå rä a bahati magä å kä rä ra må thamaki må no nake ngai aranjä ra atä rä rä ä ra andå acio ti må thamaki å wä na thä na å thamaki å rä a å roka rä kinya nä ngamakiria na menda gwä tä kia marore å guo mararia no twaingira thamaki-inä matigaikara matakirä te må ndå agethaga wa kwaria akaga niä ndanä rä ra mä aka ta ä rä å ndå å cio na ngamandä kä ra kinya naona rä gathä ndiä ndamwandä kä ra ndä ndirä ndä namba yake ndä ndä nyoro ndamå hå ragä ra å guo thimå ngamwä ra å ru å rä a å rakora bå rå ri na thirikari ä rä a roka ngamwä ra å yå må ndå gwä tå Sabina ngamå hå rä ra thimå ngamwä ra å ru å rä a å rmakanjå rä a tågwä ka atä ngamä ra inyu nä inyu må takinyagä ria må nene ndå mä rä ri rau acoka wathi kå rä a atungatä ria ngä rä nao makaritå hia ndå mä rä ri ä hakuhä gå kinya å gakora må ndå aragwä tia ngiri igana nä wona atä nä getha ngarigwo atä rä rä kaä niä ndä rathiä kå rä ho å twara ndå mä rä ri ngiuga å korwo nä ya ngai nä gakinya na niä ngoragwo njä tä gä thie kinya å må thä å yå niä ngai wakwa ndaragia maheni no ngakinya kwä å huru itarä hä te må ndå na ndä mwä re ngai augä te å noå noå na rä u ngai arenda wä ke å noå tå rä u andå acio rä a ndamandä kagä ra rä ngä mera tigai kå ruma må thamaki å wä kuo ngai arauga ndarä kä tie nake na nä må gathiä kå mwe na rä rä a må gathiä kå mwetha må kamenya nä mwahä tirie ndanä rä ra må no ndanä rä ra må no na andå manuma må no ngä hea na ndå mä rä ri ndanarumo no nä atä rä rä ona makä numaga ndore kamera ä no nä mamwana numa nä ndamwä rire rä gathå agacagua kwä hä ndä agathiä gwetha å huru andä ndä nyono nä magathiä gwetha å huru Sabina nä magetha å huru nä warä tie ä kinya kå magweta aingä må no waheshimiwa 26 28 othe arä a ndagwetaga thirikari-inä ya å huru atä nä magathiä kå mwetha na niä nä njå ä ngoro-inä nä maramwetha tondå ngai wakwa nä aranyonia nä kä kä ratå mire ona mweri ti må thiru ngwä cianaga mä eri ä rä rathi mweri na kä ndå å guo nä gä kä ratå mire rä gathä wa gacagua auge bamä rä ya Kenyatta tå rekerei tå tuä ke kä ndå gä kä kä mwe ä korwo nä maiguire ndå mä rä ri yakwa hä ndä ä yo korwo nä maiguire rä ndå mena rå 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 tingä rä kuo no nä atä rä rä taru å ngä menya kwanyu gå tirathiä wega rä mwanjagia gwetherera kä rä a kä gä korwo gä kä rä a må ciä na å gakå ra kinya nä må rutire mbå ri ingä citarä ho må kagå ra kinya gacuka getä tio muga anga nä ndaiguä te nä ta harä gacuka kagwete no nä mathä na marä a muonete tå rå må ciari kå rakara bamä rä nä yo ä koragwo nä matukå ya ngenda kuga atä rä rä ngai ndehä ngä caga ngai augire må thamaki ndarumago mwega kana e muru tondå thå mbä onene nä tå raga må tw mwe ona korwo andå matiamå rumire no angä akinyire hä ndä ehere å thamaki-inä na å ngä oke no nä we warä baba wa bå rå ri
utori umuthi uyuri baba wa bururi nu eti muthamaki ura wikuo eh baba bururi ne ruto jide ne riri e baba ne wari kwa wa bururi ri odunia na kalire ne kurumuri kunyururi yori taru ugirora koro kwa ritha yori etwari ema tigane andu matuaga matirashikanisha na no wegore mundu agitua no ni ino ndimiheanaga indumireri uri ngai anjirite ati ngiruta message icio kana video icio ciothe wone ino twaritie miakena ino twaritie miaketa tu ino twaritie miakairi nera kinya twaritie hinde ya ururiroka thi yothe tukamionania ha kongu nie jaragia maundu matekikite no uri ngai aranjariria muciari guthakara kurakara family ni ekoragwo ni matuko ya magari magai na muciari kurakara atigagira ciana kirumi na kifofo wa bururi ni arakarire tondu kwariama kiria mundu abataraga nigetha hote kuruma uhuru one mwana waku ni thimutu smartphone wone wina thimutu ikurutu ni uraingira Facebook muthuri ucio ni arumiro muno marakara macio motheri handu andu methe uria tungika turekanire bona munini wa president ni arika turekanire bona we utarona we are niki arona tondu kwina thina bururi na ni mathina maria ngai aritie na andu mete muthamaki marekanire na ithu turekanire no ito to atongoria mahitanirie ona ithu enyewe nduthie social media ukore no agikuyu mararumana hatakire ndurire ngira rumana na handu hamete ni mahoya turekanire maretire mundu areto muthungu urokite Benhin ni urokite muthungu ni uretio ucio ndena kihonia kia bururi na ndingiukire na maguta make tondu mwamurire wake uria amuriro no ni atiriri Benhin ndena kihonia kia bururi kihonia kia bururi kina atungatiri a bururi wa Kenya na kina thamaki a bururi wa Kenya na kina ciari a bururi wa Kenya no mundu ngidangiuma na kuu niki gitumaga mundu akue bururi wa nja acoka arehagwo Kenya agathikwo kuo tondu nikuo mucii nikuga atiriri nikuo thigira wake uri kuria thigira waku uthikitwo nikuo kirathimo giaku kiri na nikuo gukoragwo kwina hinya ti hamwe thigira wa muhunjo ucio ti wa Kenya ndari na kirathimo kia andu a Kenya na niĩ njũĩ atĩrĩrĩ ona ũguo rĩgathiĩ gagacagua na nĩ wega mũno ngai amũrathime nĩ gwetha mũthamaki ũrĩa warĩ kuo na kuona nĩ kwagĩire mahĩtia kwanja rĩu we ũgĩkararia nĩwe mugi na kanua gake nĩ tuonete mahĩtia maitũ na arauga atĩrĩrĩ nĩ nguoya mahĩtia macio mothe wekirwo niĩ nĩ ndahoya muhera rĩu namo mahoya murekanĩre ũyũ rĩ ti wa kũingĩra handũ hoteri-inĩ atĩ tuge nĩ twarekanĩra aca na niĩ nĩ njũĩ bũrũri ũyũ no ũhone andũ mangĩka ũrĩa ngai arenda nĩeke mahoya etane mahoya mauti Kenya ta rĩu ithĩ gũtirageria gwetho kingpin wa Gĩkũyũ no ũrĩa andũ mareciria tiguo ũrĩa andũ mareciria tiguo nĩ kũritũ no ũgetĩkia na gĩkĩ tũtirĩ haha nĩ wona kwaga mahoya na andũ marekanĩre nĩ wona kingpin wa Gĩkũyũ andũ makamaka mũno tondũ ti ũrĩa mareciria ti ũrĩa andũ mareciria nĩ wona mũndũ ũrĩa ũkageithio ũguo nĩ Uhuru ngai agaikũrũkĩria andũ roho wa kũmwenda Uhuru Muigai wa Kenyatta na hau nĩho andũ makamenya Maina nĩ aragerio nĩ ngai na hau andũ nĩguo makamenya ngai ndarĩ arĩkia na mũndũ ũyũ nĩ wona kĩrĩa Uhuru athire nakĩo nĩ kĩnene mũno kĩa bũrũri ũyũ wambe ũmenye hĩndĩ ya rĩrĩa aheanire rũhiũ rwa njora warĩkia kũheo rũhiũ na wehĩtithio we uma mũthamaki ũthiaga state house ũgeterera ũrĩa ũneire rũhiũ nĩgetha amũkĩre gĩ ti ũnene wothe wa state house Uhuru athire ku ndathire state house Ruto amũkĩrirwo nũ hatirĩ nĩwe yamũkĩrire haya
Narakwira atiriri na ndo ni magoka kumenya. Yes ruhi rotha makine rwaheaniro. Eh no theine theine wa the yakiroho. Uthamaki wathire na uhuru. Na nikionaga guthiaga kurituhite kurituhite. Na nikutangaga atiriri nitagwagiriria muno ngaiga utanai motha makini. Kiu ngai ekirite theine waku tutigire. Na waga gututigira. Bururi uyu niukuria thina. Niki afatiye kuneyo kuria state house tariuri other than ruhio tondoka gukuri ungia kunyamukira hare no nyingire ndungikira ungia kunyamukira gitini giki no nyingire acha ingiaria ki ndungiaria hatire kindu ngiaria kogu ndire kindu ndamukira guku ndie faida ndare kogu nitakuga atiriri taruo no ngithie wira ine wage kwamukira ri kana gitonga giaku gigukirire ri we ndo amenya kwina uru kwina go ona ndo afatara kwiro ate ni wabuto wira aikoni ya gukirira ndararia ona uramwariria kirite ne hauri nduramenya kwina uru twinago mukagwa gukirira kana muthuri ri e muthuri agukirire uramwariria kirire we endo amenya kwina uru no kinya kinya wikare okihoga tondu odai koyo the no iwe ruhi koguo ri nake undu ndamukiriro ri ni wega amenye uthamaki ura wathire na mangurika na ni maingi na no mathenia bururi na ndu matige kuona kaundu gagatari kanini rega thi wagacagua ugwa raririe ona niete uhuru ni ageta mahoya make eke uria ngai augite rega thi wagacagua tondu ngai ni ngine ya kumuhutia kana uria ngoro yake ngiwa kienda ni ke mahoya mauti Kenya na matigathi gwetha kingpin na gutigathi yo siasa meke mahoya uria ngai augite makurekanira turekanire ithuo noona mauti Kenya ikunyitana uguo na meke mamenye meda kumenya kana njaragirio ni ngai ri ni meke ni dikiro direnda ni ona digekiriro ngari maguta asa ni ni meke mahoya ndimere ngai araiga mwikio no noona tuguria ciothe mararua nacio maretha kingpin nacio marokanirira bila sababu ndakwira mauti Kenya ni yanyitana no kwaga mahoya ona maikarethi either ni mwena opposition kana ni mwena uria muthure ona maikarathi gutiregia na kihonia we no meka mahoya maya tondu ni kuri undu ngai akaria na makaima hau metigirite muno ni meke mahoya mamenye kana ni njaragirio ni ngai ithuye nyewe turekanire atongoria turekanire tuhoe uria ngai augite ndimere ngai augite inyu atongoria muhoe no na ithuwa Kenya tuhoe no na nikiro na kinya mathina maingihire tondu ona andu matirenda gukaira ngai marenda gukaira atongoria aria me hakui na nie ni njui tungikoguo na ndore kamere no rigathi wagacagua mauti Kenya no ihone na kwaga uguo gutikuhona koguo na mangicemania na uhuru maikarethi kana mazemanio na bururi ungimaririe bururi ndungihona kinyarira mageka undu uriku meke undu ucio ni ngakimera ngikorwo ni magoka no korwo matige oka ri meterere mekurikia tamu na thina ati mekurikia tamu na thina mutaratara na thirikari ri ngigoka ikanjio na thina mutaratara wa mahoya maya ri magakorwo na presence ya munini wa bururi no ri ura na kana nao leuri thaisiri mahitia mabite kuma haria mauti Kenya kuri atongoria agikuyu kuhura muthamaki wao twi hamwe uyo ngiona mahitia ri na githu thiaga he muciari ukagura kafurana ukamura maito ndekera ni ndakuhitirie ni njoi ni ndakurumire ite kwenda no andumite cumbi ngihikana cumbi ndundekere kari ki gituma kinya turacie edwa kuroro horya wakwanyu ri wathie roho-ini wa muthuri nona kogu haha ri we ni wena hinya wa gwitana mahoya ii ndaraugire kameme-ini mahoya-ini ithu toguo gwitana mahoya ge ni twahitirie ona ni tutige ona kuona bamĩrĩ tu ya Kenyatta ona ithuĩ enyewe ri ni twahitirie tũgĩkwĩrĩra bamĩrĩ ĩrĩa na ithuĩ enyewe ri tũgokanĩrĩra tau ndamerire nä muona inyuä må rahå uhuru må wa Kenyatta mukaria mutari hamwe niä kwanja rä a nderire ndä ndä nyora å guo ndarä oya thimå yakwa
Niji guti mudu iteriti. Niji kinya jagua. Jagua na nidumoho ili akona kinya giti. Jagua tuwa ikara gathi ubo gamwira. Ule kukahana. Niyo na diyo niki adwa meri githagia. Taruhusi wa ikuwa kikwira. Dennis Waweru. Wa mweshimu wa kore ya Daguriti. Ushio kinya kono negi yoka nidera mwira. Iyo lea dumo naga gai ya kajariri ya gamwira kuina ururo kathi yote. 2020 kindu mweri wetano ri ningi nida hidio nidaririra muno tundu ngai ni gitene guka muyuro wa mai munene muno na ngirito gikarathi na wae na ngimwira muyuro ni uroka na ndira ngura ugeni na mieri wetatu ri muyuro ure wari kwari munene na ni wora giri andu ingi muno riuri ni genaga ni waeru tondu gutieka undu ndimwiraga kariganagira wa ni ahuragira thimu akanjira ngai ore watwirite no thina ni uyu matioyaga iki kinya na ni ndiekirurithagia mundu kai mahoya kari biribiri riu andu mendagwo mahoya wetwo ha kanitha-ini ugathina ha ugatiga milioni imwe ngiri ni ndiekindu ndireta ni meke uria ngai arauga hihi mundu no ori atiriri thini wa mahoya maya urauga ati makarehe kirathimo thini wa Mount Kenya kana uiguano kana urumwe ri mahoya macio mangikwo ri no nginya we ugakoroho nigetho heane mutaratara kana no mafange na mathie mahoe na ndetwe tire atiriri taruithe ndiraria haha na ithe matiaigua uria ngai arauga na ithe to mahoya megwitana mangienda kunjitari ndigugithi ingikia gwitwo kaa rimaigana mana eko ingikia gwitwo ri ndungithi na mangienda ona ndimatarĩrie ri ona ndigakoroho ri niĩ no ndĩmanengere mathi mahoe na mamenye nĩgetha kinya mamenye kĩhonia harĩa kĩrĩ ona tokorwo gĩtirĩ atĩ gũthi harĩa mũcemanio-inĩ wa mahoya nĩ gũkinya tũtuĩke ũrĩa ngai arenda bũrũri ũhone tondũ gũtikahoywo ta ũrĩa mahoya maya mangĩ metanagwo na kasarani kana ũrĩa twĩtagwo tũkahoere mũndũ mũna kũrĩ ũrĩa ngai aigĩte tũkahoya na nĩ ana makahoya ndakwĩra atĩrĩrĩ kumagia na hau Mount Kenya yahona ndiũĩ nĩkĩĩ gĩtindaga gĩgĩethwo kĩnene rĩgathe wagacagwo ndeta nĩ mahoya ndĩmwĩre ngai ĩrauga ĩkai ũũ na ũũ na ũũ ithuĩ twarĩkia nake Uhuru etane mahoya make kũu kwĩna mahoya maita merĩ Uhuru etane mahoya make nake aige nĩ ndamũrekera bũrũri wahona kumagia na hau president Ruto okorwo nĩ arenda bũrũri ũhone nake etane mahoya ti metano nĩ atungatĩri atĩ metwo ona kanua kao metane na mahoya na mũndũ o wothe ũrĩa no wambĩrĩrie okorwo nĩ mũtongoria wa bũrũri no auge nĩ ekwambĩrĩrie kana nĩ marĩ mũtaratara mekuma ũyũ nĩ anjĩrĩrie nĩgetha tũgĩthiĩ kũhonia bũrũri rĩ na gũkũ tũkorwo tũrekanĩire gũtirĩ mahoya mũngĩthiĩ kũhoya mũtarekanĩire ndagwĩra mahoya maya manjia kwĩrĩga thĩ aga nona yothe mahũrire Uhuru matikarĩkia hamwe naya othe gakurubu kau othe kwĩ hĩndĩ gakethaga ha kwarĩria gakaga ta rĩu ndaugire andũ aya nĩ makaugĩrĩrio nĩ magathiĩ kũndũ mahũrwo na mahiga ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrona makiugĩrĩrio nĩ ona ndonire ũndũ ũcio ngĩmaka mũno ngĩgeria nginya kwĩra mũndũ gwĩtwo Njagua nĩ muona inyuĩ mũgathiĩ kũndũ mugĩrĩrio nĩ muona ũguo Uhuru augĩrĩirio nĩguo mũkaugagĩrĩrio na ndakwĩra ona wona mateke mahoya maya ndĩrakwĩra gũtikarĩka wega na ndaiga mahoya maita maigana matatũ rĩgathĩ wa Cagua deputy president wona Mount Kenya kwĩna thĩna rĩ ĩtana mahoya na ndũgeterere wĩtanĩrwo mahoya nĩ atungati tondũ atongoria nao maroraga rĩrĩ kanithana nĩ wekoragwo na andũ aingĩ nĩo maramine platform atĩ nĩgetha ĩkamũthura aca mũndũ nĩ aige taito yake thĩ ya ũtungatĩri ya deputy igothi deputy president ma posto na ma doctor nĩ meheria mataito mau twĩ hamwe tũthiĩ tũkaĩre ngai tũmwĩre ngai nĩ twehirie ona ithuĩ enyewe nĩ tũrũĩte aciari nĩ moraganĩte angĩ makoraga ciana ngai nĩ arakarĩte kinya nĩ andũ ũgakora mũndũ athire igoti-inĩ waruta wĩra wa maheni mũndũ ũrĩa ũngĩ oho maica kwĩna marakara maingĩ mũno ma ngai ngai nĩ mũrakaru nĩ maũndũ marĩa marekwo me magigi waganu rĩgathĩ wa Gacagua mamenye
maratongoria kinya bururi muthahu hindi wengi ni nguririkana kimani icio ngona ndiraigua uguo tondu video ekiri ho na e TikTok ni rĩrĩa gwatuĩkĩte watho ũyũ warume kwarume anga mũthũngũ nĩ oka Kenya merire Uhuru atĩa na nĩ kanuga Kimani Ichung'wa ithuĩ tũrĩ a Kristiano mũthũngũ ũcio acoke mawatho mau tũtigo na nĩ mũthamaki arera ũguo ithuĩ tũtirĩ a bamĩrĩ ĩna ithuĩ tũrĩ a Kristiano ona Uhuru ndakiugĩte nĩ ekũhĩtũkia watho ũcio rĩu ngĩkĩringithania rĩ arĩa mekuo rĩ na ũrĩa warĩ kuo rĩ no wĩna Ngai tondũ Uhuru ndahĩtũkirie watho ũcio augire gũkũ tũrĩ a Kristiano ngũria atĩrĩrĩ Ngai ekwaga kũrakara nĩkĩ ũndũ nĩ mathiaga makanitha rĩ kaĩ marĩkia maũndũ mao na mona itĩrĩ kaĩ mariganĩirwo nĩ a Kristiano makĩhĩtũkia arũme kwa arũme maratongoria bũrũri mũthahu bũrũri wĩna thĩna mũingĩ mũno bũrũri ũkũritũha kinya rĩrĩa makehera Ngai ũyũ nĩ arakarĩire waganu ũcio angĩkorwo tũtigũthiĩ twĩke mahoya twĩre Ngai atũrekere na nĩ ũrĩa ũrĩa andũ makwaria na ũrĩa mũndũ angiuga niĩ nditindanagĩrĩra no nĩ atĩrĩrĩ Denihini oka rĩ bũrũri waritũha handũ ha kũhũthe ndĩrokĩte kũherera bũrũri ngakũhoera bũrũri kũragĩa na thĩna mũnene mũno nĩguo nyũmba rĩ tarĩthĩ nyamũ ĩyo ĩgĩtũraririe haha ndiakwĩrire kwĩ nyũmba cikũgwa hwainĩ wona nyũmba nĩ ĩragũire rwaka andũ metagĩrĩra rĩrĩ o nyũmba iria nene no ngĩrora ũrĩa ndaragia na ũrĩa Ngai anyonagia tondũ niĩ Ngai anyonagia kĩũndũ kĩnene kana nĩ ya mabati nĩ nyũmba tondũ ndĩraikaragwo nĩ andũ no Ngai mwega niĩ na Ngai anyonia maũndũ maya niĩ nĩ thiaga mahoya mũno ta rĩu tũrathiũrũrũka mahoya mũno na niĩ nĩ ndaiguithĩka ũguo tũrathiũrũrũka ta rĩu Saturday tũgakorwo na mahoya haha rwai nĩ wona tũrarĩ Nyĩrĩ nĩ wona na bado no tũracoka na mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ ndĩraiguithĩka ũrĩa tũgũthiĩ tũkaire Ngai nĩ ndaigua Ngai akĩnjĩra atĩ mbura ĩno nĩ ĩgũtuĩka nĩ kũhwahwa Ngai nĩ arakaraga na ndũngĩhota kũigĩrĩra Ngai kĩgenyo tondũ ti ũndũ ũthiĩte ngandĩka na hau ngoka atĩ nĩguo ndĩrathoma haha na nĩkĩo niĩ ngĩheana ndũmĩrĩri ndũkona njigĩte ibuku hau atĩ nĩ gũthoma ndĩrathoma aca tondũ ndiandĩkaga niĩ ũrĩa Ngai anjarĩria ndaikara thĩ kwaria niĩ ona ingĩaikara thĩ ũguo na mũthamaki no ndĩmũhe maũndũ atarĩ aigua tondũ nĩ njugua thĩinĩ wakwa kwĩna ũngai rĩu ũcio ũraiga atĩ Ngai nĩ araigĩrĩrwo rĩ ndiũĩ Ngai wake aragia atĩa na nga Ngai wake ũtaragia na rĩrĩa Ngai anjĩra ĩra andũ mahoe kaĩ Jeremia rĩ wĩtĩkie andũ aya no arĩa marĩ na Musa na metagwo kĩrĩndĩ na tondũ nĩ twarigia kuma hau nguga andũ acio othe metane mahoya Mauti Kenya gwĩkwo mahoya tũkĩhera hau nĩ gathwaga caguetane mahoya na ngĩremwo rĩ atongoria Mauti Kenya nĩ matige kuga metane maikare thĩ marie nĩ kwambe gwĩkwo mahoya na Mauti Kenya nĩ kũhona Uhuru nake acoketane mahoya tondũ ona twahera nake nĩ atũrekere ta mũndũ nĩ ma nĩ arakarire ta mũndũ na mũndũ mũgĩ nĩ aramenya ũrĩa ndĩrauga na mũndũ mũgĩ nĩ onire niĩ ndirakĩaria mau rĩ no nĩ marĩa Ngai anjarĩirie tondũ niĩ maya rĩ ma marakara na andũ ndamarĩtie matekĩkĩte nake mũthamaki ona bũrũri wake andũ nĩ marakua rĩ nĩ etane maho tondũ menye kinya andũ aya no merire andũ atĩrĩrĩ thirikari ya Uhuru nĩ ĩramomorera andũ manyũmba hĩndĩ ya mbu aya maramomora na riũa maramomora na riũa no maugĩte hĩndĩ ya mũiyũro ũrĩa warĩ kuo Uhuru tiga kwamba gũthamia andũ wambe wethere andũ wa gũikara rĩu ũ rĩ ndamerire atĩrĩrĩ naguo nderire mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ wona kaũndũ gothe mwerire Uhuru na mũngĩmwĩka Ngai agatigĩrĩra nĩ mwĩka kaũndũ kau maita mana kana matano koguo o ũrĩa mamwĩrire nĩ ũramomorera andũ manyũmba acio maragia nĩ mararia na ithĩ tiguo mareka na ithĩ matiramomorera andũ nĩ mametheire gwa gũikara ona andũ aingĩ arĩa maraheana irio akĩrĩ andũ akwĩrutĩra andũ akwĩrutĩra koguo rĩ nĩ getha mamenye Ngai nĩ arakarire rĩ na ũrĩa ndaugire thirikari-inĩ ya Uhuru rĩ kaũndũ gothe mekire Uhuru na mamũigĩrĩire na mamũhũranithirie nako
meterere kiria mahandire no mekugetha kugu kwina mathina maingi muno mekuoneka nao matikiethe matiethe iria andu gwa guikara kwanja kinya cukuru ciana itiri iracoka ndakwirire ya gikura kwanja thina uri uroka wa macukuru ni munene muno kugwe tuhoe ngai rĩu rĩa tũthi hau hangĩ rĩu ũkwendaga no kwaga mahoya niĩ ngwenda kwĩra andũ niĩ ndingĩmaka nĩ ũrĩa andũ maugaga aca ũcio tondũ wa kũmakia niĩ bata nĩ nginye ndũmĩrĩri ya ngai niĩ ngai anjĩrire ndakinyia ndũmĩrĩri o akandathime niĩ ndigĩ mũndũ mũrathime niĩ ndakinyia ta rĩu ũhoro ũyũ andũ arĩa othe mekwĩrorera nĩ ngũrathimwo nĩguo aya last time rĩrĩa twarĩ haha wanjĩrire nĩ ũgũka gũtũhe ũrathi wa maundu maria marahanika kana maundu undu hariti nona riu no akemenya no we na microphone riu undu ngai ni ajaririe ri covid yari kya kuthiririkira tigo kwa imire saka hora undu ucio woka ukumakia bururi ri no makia thirikari ri kari uriku ndu makirie ginya thirikari ni wariti horo wa saka hora ni ndiariti horo wa saka hora ndia migwetaga okay okay no ngai anjĩraga atĩrĩrĩ tondũ andũ aya nĩ marega kũnjigua rĩ no ũrĩa ndakũririo meremeke matineka rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndaragĩria ũhoro wa mũihũro na mũihũro ũgĩũka harĩa korona yahanire ta yathira rĩ ngai akiuga atĩrĩrĩ kwĩna kĩũndũ kĩngĩ kĩroka kĩũru gũkĩra korona na nĩ gĩkũmakia andũ rĩu kĩrigona nĩ hĩndĩ korona yathira ngai rĩ ekera gũthira rĩ mwathani ndagweta ũguo ndigũcinwo na taĩri niĩ ngĩingĩra media-inĩ ngĩkĩaria no ndĩrakona tũtiaikarire nĩ gũkombũkire ũhoro wa cakahora yani ndonaga kĩũndũ gĩkũmakia andũ o rĩmwe wona rĩu rĩ kĩũndũ kĩu gĩoka rĩ o ũrĩa ngai anjĩrĩte rĩ na arĩa magĩthikĩrĩirie ngĩaria rĩ kĩũndũ kĩu gũtiĩ mũndũ ũtamakire tondũ ona ndiĩ ndona gĩko ta kĩu ndirĩ ndona no rĩa ndonaga nĩ kĩũndũ kĩnene gĩkũmakia andũ na kĩiguĩkane nginya mabũrũri rĩu rĩ wambe ũmenye cakahora na igongona nĩ magongona manaruta kũndũ kũu na andũ matige kũhũthia na rĩrĩa andũ mathikũririo rĩ rĩrĩa igoti rĩarutire oda gwĩtuĩka mĩĩrĩ ĩyo ĩthikũrio rĩ kaba kũngĩambire kũrutwo igongona rĩa gũkiria maroho marĩa tondũ gũtirĩ hĩndĩ ingĩũragaga andũ ngĩmathikaga gũtarĩ igongona rĩrĩa ndutĩte kana rĩrĩa ndĩramoraga nĩ igongona ndĩreka atĩa nĩ sacrifice kana kĩrĩa njĩte aca nĩ hinya ona makensi tiwe nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake na magongona marĩa arutaga ndikuona ũrĩa ũngĩũmĩrĩria mũndũ ũragwe moyo agũthoithana ũrĩa mũtwe akue na ũrĩa ngima no ũhote gũkoma na ũkĩre na rũciũ ũkome kũragwo mũndũ ũngĩ makinye andũ makiri ũcio ti roho wa kawaida mũndũ ũyũ rĩ nĩ magongona arutaga na igoti rĩ rĩkiuga mĩĩrĩ ĩyo ĩthikũrio no makĩaga kũmenya atĩrĩrĩ maya nĩ magongona na roho ũyũ rĩ nĩ ũkũhurunjũka bũrũri kuguo o marutaga igongona na magathika magakiria roho ũcio kuguo rĩrĩa mĩĩrĩ gwatuĩkire ĩthikũrio rĩ roho ũcio ũkĩarahũka roho ũcio warahũka mĩĩrĩ yathimoca rĩ rĩrĩa gwatuĩkire andũ meyumĩrie rĩ mathiĩ makarore mĩĩrĩ yao rĩ DNA cigeko rĩ andũ mathiĩ gũthikana rĩ ta rora mĩtino ĩrĩa mĩingĩ yekĩka ya barabara barabara ciothe mĩĩrĩ ĩyo yagerire kwĩna ikuũ nyingĩ mũno na roho ũcio ũgwatĩtie kinya matũra na andũ marore matũra kũrĩa andũ arĩa mathikũririo kũrĩa kũrĩa andũ acio mathikirwo maroho mau maiyũrĩte matũra na kauntĩ cia mĩena ĩyo na barabara ciothe iria mĩĩrĩ ĩyo yageririo nĩkuo andũ makua mũno na accident bona hĩndĩ ĩrĩa tuoka kũmenya na hĩndĩ ĩrĩa tuoka mahoya nĩ ũndũ wa mĩtino ya ngari nĩguo kũracenjirie mũihũro wa maĩ ũroka na ũngĩkenda kũmenya kwĩna magongona matarĩ mega nĩ rĩrĩa kwagĩa na ikuũ kana kĩũndũ kĩritũ kĩmakia andũ ũrĩa andũ moka kũgundua nĩ kĩrĩ ũgacenjia ũka kĩũndũ kĩngĩ kũguo rĩ roho wa cakahũra nĩ ũraruta wĩra
Arabu soko yomenye mudo shu au giri atiri na kuaja hende wa mokoi na maforidi. Aigire Kenya mnapigana nacho hamukijui na kitawaramba. Kuramba ni nini? Negosona. Thakame yoyothe niwe rasonero farafaraini. Kitawaramba. Na ndetigeririe thirikari. Ndetigeririe andu. Tondu amerire kiria murahurana nakio mutikiui. Lakini kitawaramba. Bona matioire kiugo kiu no ritu. Mathi kuria thinjiri ngai yao. Roho roho anso kahora wa makenzi. One thini urakiruta wira. Na ruta wira. Roho ucio mire yo yathire guthikona kuna kuna ku. Roho ucio no uraruta wira. Na roho ucio no ukore nginya family icio gukiuma mundu muragani. Muguthi munywe nake aguthece muhitani aguthece na kahiu. Muguthi wone mundu akuhurange ta nari murata waku na kurage. Tondu roho ucio riu ikuo. Koguo njuge andu memenyerere. Na andu mahoe. Thirikari ni rutaga wira na protocol na watho uria uri kuo. Ithuĩ na ithuĩ tũtirutaga wĩra na protocol ya thirikari. Ona okorwo nĩ gũkĩrĩ mawatho marĩa tũkĩrũmagĩrĩra mekĩrĩtwo nĩ thirikari magĩkanitha thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ roho. Na nĩkĩo twaragĩrio nĩ Ngai. Ũkaigua mũgambo wa Ngai ũkaigua ũrĩa Ngai arakwĩra. Ta rĩu ũndũ ũcio ũgoka waca kahora-rĩ, niĩ ona niĩ ndieciirĩtie, no nĩ ndawarĩtie na ndiamenyaga atĩ Ngai nĩ agoka kũnjĩra atĩ rĩrĩa mĩĩrĩ yathikũririo nĩ kũrĩ roho wambĩrĩirie kũhurunjũka bũrũri. No tuĩrie barabara iria ciothe mĩĩrĩ ĩyo yagerire. Ngai akĩnjĩra kwĩna accident nyingĩ mũno. Na nĩkĩo video ndarĩtie kũndũ kũngĩ. Ngiuga atungatĩri a mĩena ĩyo, a mwena ũyũ manyitane. Maumĩre barabara meke atĩa? Mahoe. Na rĩu rĩ, arĩa makiumĩrire rĩ nĩ sawa. Ũrĩa mataumĩrĩte rĩ tũkiugia atĩa? Nĩ andũ metĩkagia ũndũ wa hinga. Rĩu niĩ ndingĩgĩtinda, rĩu niĩ nĩ kũhoya hakwa, ngahoera harĩa ngũhota. Nĩguo. Na nĩ ũndũ wa kweheria ing'ũki icio kana maũndũ marĩa maumanĩte na mĩĩrĩ ĩyo gũkorwo nĩ ĩraumbũrio rĩ, tondũ wakiuga atĩrĩ roho ũcio nĩ ũrorũra. So andũ acio nĩo mabataire kuoya ikinya ĩ, kana nĩ ithuothe arĩa twĩ thĩinĩ wa. Roho ũcio rĩ, rĩu harĩ ũrĩ rĩ, ĩyo ngĩmenya kwanyu nĩ kwarehirwo mwĩrĩ rĩ, no mwoegie na ũndũ wa kwĩrutĩra igongona. Kwĩ mũtungatĩri wanyu kana mwethe mũthĩnjĩri Ngai arĩa mwoĩ kũruta magongona. Njuge niĩ ndĩ bamĩrĩ yakwa ndoka kũrĩ we ndutĩra igongona. Nĩ wona na bamĩrĩ yakwa ndigithũkania na roho ũyũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngĩhota kwehererio bũrũri tondũ rĩu mwagĩthikana kwanyu rĩ na niĩ ndĩkĩrĩ neighbor. Koguo roho ũcio mwaruta igongona gũtirĩ roho ũkuaga. Ona Satan ndĩrakuire mũthenya ũngĩ ndarĩ akuona ndagakua. Roho ũyũ mwaruta igongona ũthamaga ũgathiĩ kwa neighbor. Ũkaima ũgathiĩ gũkũ ũngĩ. Roho ũyũ nĩ ũciaranaga tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtaciaranaga. Roho wa ngana wa njamba nĩ ũciaranaga. Koguo ũthiaga ũhurunjũkĩte gwĩ bamĩrĩ gwĩ bamĩrĩ. Nĩkĩĩ kĩngĩtũma tũhote kũnina thĩna ũcio? Atungatĩri manyitane matuĩke kĩndũ gĩkĩ. Acio no mena kĩhonia. Ona bamĩrĩ no yage ku understand. No nĩ atĩ atungatĩri mangĩnyitana mauge nĩ mekũruta igongona rĩa gũkiria roho wa cakahora. Ũcio ona ndũngĩnina thikũ ithatũ. Roho ũcio ũtathirĩte. Tondũ no mena hinya. Nĩ marĩ manyitana? Tondũ rĩrĩ, ndagũthikĩrĩirie last time, waugire atĩrĩrĩ, ahoi Ngai na atungatĩri, mũno mũno nĩ watindagĩrĩra atungatĩri, manyitane, mahoere bũrũri. Kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ marĩ makorwo makĩnyitana? Rĩu rĩ, niĩ kũrĩa niĩ kũingĩ ndanona makĩnyitana rĩ, nĩ kũrĩa kũraheanwo kĩndũ. Na nĩ kũrĩa atongoria metanĩte. Niĩ ndindona kũndũ kũngĩ. Tondũ gũkũ ũngĩkorwo nĩ kĩa mũno tũka kwanyu rĩ, mũtungatĩri akorwo etĩte atungatĩri arata ake. Koguo niĩ atanjũĩ rĩ ndangĩnjĩta. No mahoya rĩ megwĩtwo mũtungatĩri wothe. No rĩu rĩ ũgakora mahoya marĩa marathio rĩ no ũkorio metanĩtwo nĩ mũtongoria mũna. Nake mũtongoria agakĩmenya andũ aya no abatari. Na nĩkĩo ũrona nginya kanitha wathũkire. Ta reke ngwĩre, ta rĩu rĩ nĩ tũronire kĩrĩa ga video keho na ngathĩti, tuge ngathĩti, tũrona ngathĩti, atungatĩri makĩnegena. Atĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo rĩ ndaramoera thimũ. Na nĩ marĩkanĩire. Na mawĩra marĩa merĩirwo rĩ matiraheo. Na nĩ atigire kuoya thimũ.
Rĩa ndathiũrũrũkaga ngĩraga atungatĩri, njĩra ĩrĩa mũgerete, tigai kwamũkĩra kĩrĩa mũraheo. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũgatũma mũrĩre. Hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩendire kũnjigua. Na nĩ ngũririkana kinya kwĩ mahoya mekĩtwo handũ, na ngĩra atungatĩri ũcio njĩtahai, heane ndũmĩrĩri hau. No tondũ wa indo iria ciarutĩtwo, rĩu maina wa UTC, no, na ndũĩkaine. Hĩndĩ ĩyo ndamaheaga ũhoro rĩ, matietĩkanirie nani, tondũ kũrĩ ũrĩa mekaga. Rĩu ngathĩti ithĩ ndĩrauma mbũranĩri. Na ithĩ matigwetetwo atungatĩri othe, arĩa nene. Ũrĩa marĩkanĩire, makĩandĩkanĩra na mũthamaki, makaheo kĩna, we ũkaheo gĩtĩ kĩa mbunge, we ũgatwarwo ambassador, we ũkaheo kĩna. Ngathĩti ithĩ ndĩrakĩaririe, redio ciothe itiratangathire, TV ithĩ itiratangathire na ngari-inĩ. Na ithĩ ti ũrathi ũrĩa ndaheanaga hĩndĩ ya thirikari yarĩ kuo. Tondũ okorwo bũrũri ũyũ he kĩndũ gĩatũma ũthũke hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru. Wa mbere nĩ twa atungatĩri nĩ mathũkirie bũrũri. Na makĩgayania mũthamaki. Uhuru, Gĩthikando, na Wangia Gĩthikando. Handũ tũngĩanyitanire, twĩre Uhuru aca, tũmũĩ mwĩna mũndũ ũyũ. Twĩre Ruto aca, tũtigũka Kareni, tũmũĩ mwĩna mũndũ ũyũ. Tũrenda mũnyitane ũrĩa mwarĩ. Mũtwĩte, tũke tũhoe twĩ hamwe. No rĩu ũmenye twagayanirie bũrũri, gũgĩkorwo kwĩna atungatĩri a Uhuru, wa Kenyatta, na nĩ kũrĩ na atungatĩri a Ruto. A Uhuru matiagĩthiaga State House. Na a Ruto mathiaga Kareni. Na Kareni reke ngwĩre, kinya kũrĩa atungatĩri makinyaga thinacara. Na kanitha makinyaga thaa inya. Makinyaga thinacara. Tondũ wa mbahacere ĩraheana. Mũndũ agatĩra kinya kanitha. Rĩu kĩũndũ kĩu rĩ, nakĩo nĩ kĩagayũkanirie bũrũri. Rĩu kĩnjĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ twaremirwo kũnyitana hĩndĩ ĩyo rĩ, na nĩguo kinya ndanĩrĩire rĩ, ona to nĩ ndaheanaga ndũmĩrĩri, kwarĩ na andũ aingĩ mũno. Aingĩ mũno maheanaga ndũmĩrĩri. No nĩ magire kũnyitana. Ta rĩu ona ũmũthĩ rĩ, ta rĩu ũndũ mbura nĩ ĩraura rĩ, to nĩ ngoretwo ngĩthiũrũrũka tũkĩanagĩrĩra rĩ, we nĩ ũrona tũramona magĩũka. Ona ta rĩu twĩna mahoya twĩnamo na nĩ ngũka kũmatangatha kwanja nĩ mweri ũyũ. Mweri oro ũyũ, ona tokorwo ngĩrĩkia ũguo nĩ ngũmera ndĩti. Nĩ tũgakorwo twĩna mahoya. Andũ aya no moke, no nĩ hinya mũno kuona atungatĩri. Nĩ hinya. Tondũ o mũndũ eyumĩtie na kanitha gake, nĩ niĩ njugaga, nĩ niĩ kĩna. We atungatĩri acirika aku ndũngĩenda matukane na ũcio ũngĩ. Na ũndũ ũcio ndũngĩhonia bũrũri. Na nĩkĩo ndĩraiga, no kinya twĩtĩkĩre gũtuĩka kĩndũ gĩkĩ. Kĩmwe. Ta rĩu rĩ, rĩrĩa mũiyũro ũyũ ũtarokĩte rĩ, nderaga andũ tũhoe kwĩna mũiyũro ũgũka. Matiraumĩraga. Ona rĩu tũtiĩ tũranyitana. No nĩ ũrona TikTok-inĩ, ũkona kinya andũ marahoera rũĩ. Ahunjia. Arĩa angĩ me barabara. Arĩa angĩ naku. No rĩu ũramera ũkai. Rĩu mũndũ arathi kũhoya na ũndũ wake. Na ũmenyo hau gatagatĩ-inĩ harĩa mũndũ arathi gwetha ngumo. Na he mũndũ ũrathi kũhoya kuma ngoro. Rĩu handũ ũngĩmenya nũ ũtarĩ na roho wa Ngai. Andũ aya othe tũngĩũka haha na tũingĩre live. Mũndũ wothe ugaga Ngai nĩ aragia. Ngai ekaga. Andũ aya mũhunjia othe maingĩra onere. Ithuĩ tũngĩnyitana ũguo ithuothe rĩ. Tũke kĩondo-inĩ kĩmwe rĩ. Tũingĩre kĩwanja kĩmwe kana barabara iria ciĩkuo tũthiũrũrũke rĩ. Mathĩna nĩ mathira. No rĩu thĩna nĩ maina UTC wathiĩ wĩ wika. Hatirĩ mũndũ wa kuma thutha. Na arĩa moka rĩ ũgakora nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩngĩ. Tondũ rĩu ũrona ndathi harĩa rĩ. Reverend wa UTC rĩ nĩ ekũgĩa na mairĩji. Kĩu nĩkĩo andũ mararora. Na nĩkĩo niĩ ndaigire reke ngĩkĩraga ngũnia ngathiĩ kahoya ndĩ wika. Na arĩa megũka magoka. Niĩ nĩ njoyaga bamĩrĩ yakwa. Tũgathiĩ tũkahoya. Ta rĩu nĩ twĩrĩga gũthiĩ mũiyũro ũcio ũngĩ warĩ kuo. Twatũmĩtwo nĩ Ngai rũĩ rwa Mathioya. Nĩkuo twarĩ. Na tũkĩhoya Ngai mũno. Na tũkĩona ũhotani wa Ngai. Na kũrĩ ithuĩ Ngai atũtũma nĩkuo tũthiaga. Niĩ nĩ thiaga. Nyekia mũtumia wakwa nĩ aragĩrio nĩ Ngai. Ona rĩu wanjirie kwarĩrio nĩ Ngai mbere yakwa. Tuona twahikania tene mũno hĩndĩ ya mbura ero nino. Hĩndĩ ĩyo ndahikanĩtie. Nĩwe wanjĩrire. We Ngai araiga nĩ agakũhũthĩra mũno. Hĩndĩ ĩyo mathĩna marĩa twĩnamo marĩ maingĩ mũno. No nĩ nyonete. Nĩ aragĩrio nĩ mũndũ thiĩ akinya thibitarĩ akerwo thiĩ thibitarĩ na ordina.
ni gukora mundu hano hano muhoere ithe ni tuthia wira wa ngai na tukathika kugo na ndu amagiuka tunyitane bururi ni weka ati na wahona na tandu gathina ndirona ge kunyitanira ku nona tondu nona gathina kanene kare ndona ri ona gucokera kuri uracokera kauga ndu manyitanire undu ucio ni ta utangihotekeka ndona nginya ati ni maremago nihure nuguthira tugo nuguthira tugatiri twina roho ivi twina roho uratutongoria ti kunyitana tutanginyitana thina niwe wauma no ndu ucio riu njuke ati ndirenda guthikiriria uria we urauga thina ni ucio ti ati tutinginyitana ti ati tutikaraga mahoteli-ini tukaria ona gutigaga muno na revareri ngai kaundu waririo mundu ucio agakurutira nona gaka augite miaka itano mihituku kai nona thini uhinga no mundu ucio ndangioya ikinya muthina guku akandiriri ati kwi ndumiriri aheanirwo revareri mai na uthici ndangitikira hau niho thina ukoragwo riu niguthira tuguthira tondu ri tutiguthira tondu ngai witu ni watha na ngai witu ri ena hinya na ena uhoti na no ukiura ona kinya ona urakia uria ura uguo urakiona kinya mitambo-ini ona guo tutiranyitana agikuyu gukira mundu uthuire mukurinwo ura uguo ona gukira mundu ukaga gukomenti ona ndanamba guthikiriria kuona mbica tu mukurinwo maina wa UTC ngomeria akandika ndanamba guthikiriria ukugaga hi urekira guoya ndukarie no andu acio matikaga no ndagwira atiriri ndia kwira niĩ nĩ ndĩraiguithĩka ngai akĩnjarĩria thiũrũrũke ngĩhoyagĩra mbura na ithĩ to niĩ ngai erĩte thiũrũrũka njĩra ndũrũ gũkũya mũiyũro niĩ kĩrĩa njĩkaga nĩ gwathĩkĩra ũrĩa ngai anjĩra na niĩ ngũhoera kinya mabũrũri niĩ to Kenya na nĩ ngũthiũrũrũka na nĩ ngũhoya ta rĩu twahũrĩrwo thimũ thaingĩ nĩ mũndũ hinyĩrĩ araheirwo ndũmĩrĩri hwaĩ nake mũthuri ũngĩ mũkũrũ mũno wĩ gĩthũngũri ndũmĩrĩri ũrĩa wĩ nyĩrĩ aheirwo na ũrĩa wĩ gĩthũngũri ndũmĩrĩri aheirwo mũndũ wĩna mĩaka igana rĩkĩtwo ciakorwo nĩ cianyitana ũrĩa wĩ nyĩrĩ ahũrĩra thimũ atũhũrĩra niĩ na mũtungatĩri ũngĩ wĩtagwo Kimani gwatuĩka atĩ gũbangwo mahoya ma naihenya Saturday ĩno nona na twahũrĩra thimũ no thimũ twahũranĩra ithuĩ tũtikararagia mũgambo wa Ngai kana nũũ waheana kana nĩ mũndũ wa gathoreki kana nĩ wa ICK ta rĩu ithuĩ nĩ tũgeka mahoya na rũciũ magatinda makĩanĩrĩrwo he mũndũ twatunya igũrũ rĩ igũrũ no rĩkire tondũ Bibiria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu rĩtwĩraga atĩ Ngai aikaraga atũtegeire matũ aigue ũrĩa tũkũmwĩra nĩgetha nake aigue ihoya ritũ atũcokerie ĩgathiĩ na mbere ĩkaiga atĩrĩrĩ Elija arĩ mũndũ ta inyuĩ ngĩhoya mbura ndĩkaure mĩaka ĩtatũ na nuthu na ndĩaurire ũgatarĩrio wega atĩ arĩ mũndũ ta inyuĩ kana tawe na nĩaugire ndĩkaure na nĩma ndĩaurire kinya rĩrĩa augire kinya rĩrĩa ngoka gwethwo ũcio nĩ mũnabii nĩũgũre nginya andũ marahũrana kinya na ũnabii ũcio no mĩaka ĩtatũ na nuthu yathira gwĩkũrwo kwĩ ng'aragu mũnene mũno kinya mũthamaki akiuga rĩu Elija nĩathiĩ ke atĩa nĩathiĩ acario rĩrĩa okire we nowe watũmire ningĩ mbura yure koguo njuge atĩrĩrĩ Ngai nĩekũhonokia arĩa maramũhoya tondũ ona rĩu ona arĩa tha ici meheretio rũĩ-inĩ arĩa mathererio manyũmba mao arĩa matwarĩtwo cukuru aingĩ ao ũngĩthiĩ kũrĩ o ona kuma rĩrĩa mathererio indo na angĩ mathererio ciana gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahoya maikara macũthĩrĩirie na ngĩti mheshimiwa ũrĩa ũgũka kĩrĩa kũrehe angĩkorwo ũraikara wĩhokete kũreherwo na kũheo rĩ nĩ ũkũheo indo cia gũkũ thĩ no ũhonokania wa muoyo rĩ ũkoragwo na Ngai koguo rĩ ta rĩu social media kwĩna andũ aingĩ mũno maracambia Ngai no arĩa marahoya nĩ anini mũno koguo Ngai rĩ igũrũ na rĩakira rĩ rĩtikirĩtie ũndũ rĩtangĩtũigua rĩetereire kũigua mũgambo witũ rĩetereire kũigua mũgambo wa president aturĩtie maru akĩhoya Ngai ndwaheire bũrũri andũ makuage ndwaheire andũ mathereragio nĩ maĩ ndwaheire bũrũri andũ makuage na mĩtino ya ngari Ngai agĩkorwo nĩ ngwĩhĩtie ndekera
kura iguru rietereire mutungatiri maina no cio ngi turia maru ihinda riri andu ni marakwa na muyoro wa mai kiugo gya kumwathani ni kihuriro muno twire ngai aigwa ri iguru maundu macio mahinge maundu ma mothe no na tukiaria ngai ndekaga maundu maya nigetha tuherithi asa ona riu ni atutigeirie kanya ithio ni ithio turarega no andu kiria mahana ngwara ngwire kiria andu mahana na diura to wika ta uburia bibilia ino ta uburia ukia bereria mugwanja mugwanja eh hawe mu ome hau oiwe kia bereria mugwanja na ke Jehova kirani huatiri tonya we mwene na nyumba yaku yothe dafina thini okay aliria mundu uyu umwe we mwene na nyumba yaku tonya thini tarikira inio thoma rigi rikira inio na Jehova kirani huatiri tonya we mwene na nyumba yaku yothe dafina thini ni undu we niwe nyonete we muthingu hari hari ni ruciaro-ini ruru okay niki giatuma ngai age kwariria andu othe tondu angimoragia kario e waragerio kario munafi ngai ndaragia na andu othe ngai aragiria mundu umwe no anafi ni aingi niki kiratuma ere nuhu ukira ni uru uria wikuo no acuthiriria mundu uria ungituma uru uyu njage kurehe ni nuhu nacuthiriria ngai ona waganu uria withi ni munene muno tondu ngithoma kinya iyo kiambiriria ithathatu ni ukuona kinya ngai ni akinyite handu akarakara ni kuumba mundu ati moka metugiririe makuthira maundu mao hinya magika maundu mao makiriganiro ni nie ngai ndimombite makiriganiro ni nie mwene moyo makiriganiro ni nie mwene hinya makianja kwi kuyambararia na nikiona mero twake thabina matigana gwaka magaga ithuĩ ni tugathire maiguru twihonokie ũguo noguo kwĩna tũmũndũ tũingĩũrera hoyai no no atindira akĩrumana gũkũ social media ndarĩ ũndũ ũngĩ na angĩ matiĩ wĩra makoragwo wa kũruta bata nĩ one bado cia twendi atinde thimũ-inĩ akĩrora gũkũ nĩ kũ gũkũ nĩ no ngai ona kwĩna irumi thĩinĩ wa social media ngai ndekwaga ũmwe ekũhonokia tondũ eranuhu atĩrĩrĩ we na nyũmba yaku nĩ hatarĩirie kinya ciana ciaku ona ciana cia ciana inyuĩ nĩ ngũmũhonokia marahonokio nĩ kĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe tu ngai ona mũthingu rĩu ihinda rĩrĩ tiria kũrora ũrĩa we ũhana wĩhia wakwa kana wĩhia waku kana wa ũcio ũngĩ ngai nĩ ararĩria nuhu ũrĩa arĩirie nuhu rĩ ũguo noguo ngai anjaragĩria ngĩra andũ tũthiĩ mahoya ngai arauga na akĩrĩrie nirũ wĩharĩrie rĩ woya andũ aku nĩgetha ũtonye thabina rĩ no kũrĩ andũ maregire na merirwo njakĩrai thabina na thabina ĩgĩakwa ya mĩtĩ ĩgĩcoka thĩinĩ ĩgĩthingo na rami agĩcoka akĩrona thabina ĩyo wa mĩaka rĩ nĩ ũgwaka tũkoroba ĩkorwo ĩna tũkoroba na ũtigie gatirica kamwe ga kũrehe ũtheri nĩgetha ũkamenyaga harĩa mbura ũkacũthagĩrĩria ũmenye harĩa mbura ĩgũkĩra na harĩa ĩtegũkorwo ĩkĩte ndũkahe kuma rĩrĩa ndakarĩte rĩu kwĩna thĩna mũnene mũno tondũ gatirica karĩa ũrĩa gatigĩtio nĩ gagũcũthĩrĩria ũrĩa nja kũhana rĩu andũ na macũthĩrĩria ona mũna andũ no gũthira marathira no gũtheka maratheka ndũhũthĩre bando ci ciaku kũhoera andũ ndũhũthĩre bando ci ciaku kũũmĩrĩria andũ na kiugo kĩa ngai ndũhũrithĩre bando ci ciaku kũgathĩrĩria ngai no rĩu rĩ tũratũma marakara ma ngai mathiĩ na mbere na kuongerereka tondũ waga kũiga mwĩhoko waku harĩ ngai waũiga he mũndũ yes nĩ egũkũhe gĩa kũrĩa ta rĩu ona andũ arĩa mateithĩtio rĩ kĩrĩa mũndũ araheo gĩtingĩmũteithia arĩhe cukuru ake nyũmba na agũre kĩ ũraheo gĩa kũrĩa mũthenya ũmwe rũciũ ũgateithio nũ ngai endaga gũteithia andũ aya tene na tene no makĩrega makĩaga kũigua mũndũ ũcio ũgwĩtwo nuhu no nuhu akiuga tondũ nĩ ngai ũnjarĩirie niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra gwathĩka njakĩre ngai wakwa thabina rĩu haha nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gwathĩka ti andũ othe ũhoro ũyũ ona rĩrĩa ũrahunjia kanitha-inĩ ti andũ othe ũkoragwo ũkĩhunjĩria no mũndũ ũmwe tu aigue kiugo kĩa ngai kwoguo rĩ
ha mitambo inire hari o mundu umwe ikara mahoya ini wigiritanie na ngai tondu no ari kuhonokia ni kuri itura riri honokio ni tondu wa mundu muhananu wirutire urahoera itura riakwa wirutire urahoera bururi kugu na iguru ringikurikirite kana uria kuri ngai ndagite nuhu umwe uramuthaitha no andu marenda kwihonokia na hinya wa bia ciao na hinya nie ni joine na munene muna ndona kinya andu mahingisa na barabara-ini mundu aiga nitapiga simu juu tafutwa kazi tondu andu mehokete hinya wao matirenda kinya gutiana no ngaiga atiriri ona twehoka ngai witu turia ngai ehokire nuhu ehokire ngai ona taimite onete muyuro wa mai ona taimite oi muthiro ucio ugakorwo hana ni kuigua iguaga ati ni ngani na andu kwanja ngai arakarite kinya kaiga ngani na andu thi na kinya nyamu ndicinine riu kinya hau ni ndi uragia ati ha ngai aiga ni akunina nyamuri na niguo nyamu iciaranire na ndiendaigua handu citarairwo ni itharagia we uri waigua ni ciaranire no mundu ni ataragirwo ni atharania no ngai arakarire ni undu wa mundu akiuga ekunina kinya nyamu ogero maitha thatu ni gwetarije ni hari tarendo horo cio thaithe uraihe muno ujire marakara maya makuni na kinyanya muri inu ino urakarie ngai arume njiaro cia butene na tene inu ino komenti haha uinire faredi maina uraruma gukuru ni kinguki wegirira tene na tene na reke jiri andu ni kuri kirumi kia njirai na ni kiuru muno mundu akaiga ati no muci ndunginuma ona mundu gwito Elisha tikuru maru mire ciana ni ciana cia muonire na kihana ni ma Elisha ari na kihara no ihi mirongo ena na igiri sikiona mundu wi na kihara igenje kumwira wega thuri gaka abata edo abata na guku yani kure gwa kinyuru kinyururi makimwira kihara giki kihara giki yani yes Elisha ari na kihara no matia mwite nditogwo riu ndina kiremba handu hunjite yes dikire na kio no handu ujite mukurinu ithondu kinjwiritwa ega e ngurinu ni hari tofauti ya mundu ra gwita ngurinu ni mundu wa kuhuthia mundu wa kunyarara na ngima gwitaga wa githomo na ni warigirie ginya guthoma aratu ori o cukuru na urathoma na urathoma e ngurinu muri okuo mundu ucio agutigaga naruo ngoro ona waga kwaria agutigaga naruo kugenda kuga nake Elisha ona ari na kihara ruo ruria rwari rwagire ngoro-ini yake rwathire kwi ngai direct rugituma o haria ciana ciari gukiumira nduba itoikaine ciaumire naku kundu gutari githaka yani ciahanire tari gukunuka ciakunuka na thi nduba igiri ikiuraga ihi mirongo ena na igiri ni undu wa kaundu kau kirumi kia njira-ini ni kuri ciana icio ciarumiirwo njira-ini ni ngai kogu Elisha hari arakarire kirumi githi direct no wage ona kuona uru riu ni urumaga hunjia muno no ki wahanda na ruo ruria mutungatiri ucio aiguire ona rwaga gukuria we no rukaria ciana ciaku ona muciari angikuruma ona uru ucio agukinyira no ugakinyira ciana ciaku na niho ukoraga andu magio tokorwo ni twetitie mburi tokorwo kwarikire ni maundu maria wikire muciari akiigua ruo kugo nani ria ndi ndungata ya ngai ona tiga ndungata ona we ruo guo njitite ha nuo ni mundu akomentite ha na kurume nuo na ruo ru no rutuike kirumi kuri ciana ciake tondu ruo ru guo igwa ri niki mundu ucio ndamwika au guo niki takindi de kondu yani ukona wa mucokeria no warie u no ugakiriria na ruo ru ruo ru ni ruo rutuikaga kirumi kugo ndukana make ni mundu urakuruma ona ruo ru rona rukiria bururi ni ruo rwe rwathire na muthamaki ura wari ku tondu athire na ruo bururi ugetigira ruo kogu turagerera maruo maingi muno no ngai akira nuhu we na mukaguo na ciana ciaku na ciana cia ciana itikira kuingira thabina nigetha nguhonoki ta thoma uigue aingirire na kinake okay igere na riri nyamu oyo the ya muthemba utari mugiro tare mugiro wioere mugwaja mugwaja icio ero iria itare mugiro wioere mugwaja mugwaja ndi kuga atiriri cia jamba mugwaja na cianga mugwaja okay
okorwo ni ngombe ngombe mugwanja sia japa na siaga mugwanja okorwo ni muruthi ni mugwanja icinge mugwanja kira giothe gitari mugiro twi hamwe okorwo ni ngoku ni mugwanja mugwanja okorwo ni rwigi ni mugwanja mugwanja ndiki tondu ngai arenda kuninana no kiria kioyo mugwanja mugwanja kijaba na kianga ngai arenda gucenji kurehe ruciaro rungi koguo aranina andu na nine nyamu o jaba na ngayayo nacio nyamu cia mithemba iria I mugiro ri icio ingi riu cii mugiro wioere o mithemba igiri icio ni igiri igiri haya jaba na ngayayo naho hau igiri igiri ya jaba ya nga koguo na mugwanja mugwanja tora inyo gura inyo haya naho hau horo wa mithemba wa nyamu iria injoya ciari erainä rä igwe wä oere ciacio ciari erainä rwä gä ndutura itå rio muoyo gå kå thä guothe ngai araiga å cio cingä re tondå nä ngå nina iria ciä kuo rä iria cigwä tä kä ra kå ingä ra rä nä cio ngå tå ria muoyo na nä cio igacokia rå ciaro rä u twä na thä na må nene må no tondå ithuä tå renda kinya kå nina na ithuä enyewe kiria githini wakwa kwi mundu ikarite hari oguo ngingira online arenda atigirire ni akinina kinya mbeu yakwa ndikana iguikane ni kuri mundu wandikaga maundu ona tiga kuhonoka miaka yake ni ramugiria kwandika ni ramugiria kugo gwarenda kuga no ndangiona kwi uru wiho ndangiona mundu ucio uraruma ena ciana cingiraga online ena family ingira online ona we ni wagiro kurora ciana ciaku igakorwo ũrĩa warumanaga social media ikauga atĩa na rĩngĩ mwana waku nĩ agatuĩka mũhunjia akaroraga baba ũrĩa arumanaga online kana mami kana ũrĩa aikaraga aikarage njaga TikTok nĩ kũrĩ andũ mageragia kũnina kĩrĩa gĩ thĩiniĩ waku mbeũ na rĩrĩa mũndũ arakũhũra ta rĩu niĩ mũndũ akĩhũra rĩ nĩ kuga ũrahũra kĩgongona kĩrĩa kĩho kira ndä nakä o nä getha gä thire tondå mwana å rä a hunjagä ria rä nä akuona maå ndå maya no ngai akaiga atä rä rä ona kå hanå ra å guo rä ona å korwo nä ngå nina rä ona å korwo kå rä andå mekå må nina rä nä ngå gå tigä ria ya gå cokia mbeå koguo ngai witå ndagatwagä ra kanya ga gå tå ma mbeå itå ä tå re ngai ndagatwagä ra kanya ona tå hå rä two tå tikaga kwä handa na nyumä rä rie kinya må ndå wä haha kuri andu makuhurire kuri andu maguthinikanirie no atura wihokete ngai otogu aririe nuhu ngai arokwariria akuonie njira ya ihonokero tondu ithu tuturagio nikuo ti kwiyumia uri andu maugaga ti tuturagio ni kwiyumia ngai angehera kinya kwiyumia ku ndungi ndungihota thie thibitari uthi winire mundu au atu mwere tuturitio ni kwiyumia raiga yumitie maita maigana ni akinyete handu akaremo agakinya mwisho no nä atä rä rä ngai å yå warä ria nuhu rä nä getha må honokie rä no arä kuonera gacä ra na nä njå ihinda rä a ngai kwaria harä a andå mareciria nä ho gå thirä ra tiho gathirä ra magagå kora wä kå ndå kå nene må no ona matikahota gå gå kinyä ra tondå ngai nä arä njä ra yake aya nä marega kå igua nuhu nä marega kå ingä ra na nuhu nä arä kia gwaka thabina na ngai amwä ra atä rä rä ndåkahinge må rango nä getha kä rä a gä othe ndä renda kä ingä re indo icio irataririo hau cikorwo ciaingä ra tondå rä rä a må rango å kahingwo no mbuä kanjä rä rio tondå ngai gä te ngauria maä kuma na igå rå na mangä maurage gå therå kana thä nä marakara ma ngai ta å rä a å må thä å yå ngai atå rakarä ire no na arakarä te rä no arenda kå mahonokia no matirenda kå igua må gambo wa ngai å må thä å yå rä andå matirenda må gambo wa ngai andå marenda matwarä ro irio andå marenda makenio å rä a marenda andå marenda å ingä re online wanjie kå ruma ngai koguo agä korwo ngai nä akirire hä ndä ya nuhu rä na no endaga kå honokia andå rä na andå marega rä å må thä noguo ngai akirä te no nä arenda kå honokia arĩa marĩ ake.
wini utumure kanua, wire gai. Ni gaidu kani nanirira muyuro uyu. Gaidu kani nanirira mitino ya farafara. Nuki nyotumure kanua gaku. Era gai. Wi urenda guikara ugu ati uigwirotha nu. Kogu hedeo mbura ya tha danaga after kuingeria nyamu icio ciothe iria nu hweretu. Hedeo ni gukira gai akirite. Gai aki ni kwirorera one. Riu riria ero cingirire cingirie ri. Gai a bete rugu kwirorera one aria mekuigwa na aria mekurera na niho maregire andu aria maregire uhoro wa Nuhu heru boru inagu atiriri makigoithia nyumba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiuga gaire mandi nene ni makahaisa mehonokie honokia Jehova Torea wa honoki ilienu, goro ya kwa ina maidhori, yetele ile hinya waiguru. Makigoithia nyumba ya Nuhu. Na nikio thafina ya kirona miaka meiki. Todo ya kagoma kimomoraga. Mudu wa kigiraga matirio make mbete yake, nenda keteke na nedagira dikweda, makamwela idhuye nituga adhimete iguru tui honokie. Bureo kehana atia tugathi kuria irima iguru twihonokie nuri ria bura yokire vino ria wa makoride ni hukona ciauga atiriri honokia Jehova toria wa honokirie Nuhu nona ni majia gukaya honokia toria wa honokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori Nithi na munene muno no gwati munene muno kwira ngai ya kuhonokie hindi ria kirite thabina ya kire hinge na kire ki honokagia andu ni thabina na thabina yo ni maregire gwaka ni magirire matirio mao umuthe no kire mundu tari waka kikokona ndari thabina ya kumuhonokia ona ndangira ngai ririkana ni ndaitire kirori kia mahiga gya ka kanitha ni nie ndagurire ite kanitha ni nie ndagurire keyboard kanitha kuri mundu tari waka thabina ya kumuhonokia tondu ithio tuhonokagio thuru wakira ngai kigokona ona ti magokona maria turutaga igokona ria gwakira ngai ni kindu kinene muno gikirite mburi na ndurume na ndegwa iria irutagwo na nikio taru kanithene wewa waingirire ya mbere wakorire ijake na nie ndabatithirio gathoreki ndakorire ijake na kinya umuthi nyumba iyo rio uria igihonoketie andu aigana ucuke wiri andu ati gutire kanitha ati gutire irathi moigiragwo ati ngai ndarathi managa nyumbi uni oyatumire menye ngai kanitha ya gathoreki githie menye te gyugithio kirira ngimenya ngai fiu kinya ri anda twikire mukurinu na ri ndikona thina na kanitha ona ndathie gwitu mucie thomaga ku kwa gathoreki na manyendete muno tondu ngai ni umwe atu ya magikiro igira na ndukahinge murango thathoma Ngai arenda mundu gwitikira kuingira. Ngai arenda mundu gwitikira mahoya. Ngai arenda ku mundu urenda guthoma kigo kia Ngai. Tigana andu aria maragucukumana maundu. We urira kwi Ngai. Ona andu makurema, ona andu maguthinikania, andu magutware macirai-ini magotini. Na nikio rora mwikinya kwina family kinya iturite magotini. Family maracira indo itari ciao. Cia ciari. Matura igotini miaka 10. Ni kurega kuigua mugambo wa Ngai. Mwatura musiraga mugundo cio musiragira ona ti wanyu mugunda ringi munene ni eka imwe kana ni eka 10 ore mungicigana na kahora na thayu no mwaturia cira igotini kinya riria andu magakua matigari atatu mugayane ona makua kana muhotane muhakane igotini indo icio itigakwagirira no ukauga honokia tora wa honokirie nu tondu indo icio igaguthukira na ithukire ciana ciaku urakora kinya mundu araciriria kinya nyina kana ithe ugathitanga thoguo akugaire indo iriethete na thina na mundu uyu aigite indo icio ti kwendia arendia ona tigetie matuku manini muno akue nu urenda kumuthinikania akue na ihenya nigetha gutigira indo indo icio itingi kwagirira riu andu ni marenda ikeno na vituko iria cikumakaba wega kuno njuge we wina mau macira we mukanirire we wagite njira ihinda riri igwe mugambo wa ngai na witikira kuinge kuingira ngai akuhonogia thoma hi okay
Na ho horo wa mitheba ya nyamu iria injo ya ciari raini ri. Wiyoere mugwaja mugwaja o jamba na ya ngayayo. Wike ugwo nigetha mbeu ciacio iturio moyo gukuthi guothe. Nigukoro riu ni hatigaire matuku mugwaja itano iria bura thi yothe. Itano iria bura thi yothe ihinda ria matuku mirongo ina. Mithenya o muthenya ona utuku na riri ihinda ria matuku mirongo ina muthenya ona kaura matuku mirongo ina muthenya no tuku na riri kindu ogiothe kina moyo kiria ndombire ni ga kinina githire fio guku thi guothe yoraini yake na mama undu yoraini yake ti raini ya gatano aiga ni aga kinina kiria giothe kimoyo koguo nyamu nadu ngai ni arakara ndaiga ni akainina haya namo maundu maria mothe nuhu athirwo ni Jehova eke noguo ekire haya maundu maria mothe nuhu athirwo ni ngai eke nomo ekire nemo ekire ate ekire umuthi uyuri ngai aratwatha tuhoe tumuhoe tuhere mehia maitu tone twihitie na tuhetie ithuothe kinya tungatiri turatariro hau na ithu turiehia tokwe na maundu maingi muno na magitumite na shirika momore makanitha no ni atiriri hau thutha wa thomba atiriri haha he matuko maria ngai aigite nigetha indo ici ikoro cia tonya nona kuguo nuhu ndangiahingire thabina itarikitie kuingira guria kiuria tondu ni ciero cingireri uwe nyamu cigana we ciagithaka nyingi na ingi ciena ihenya muno niki ki ihenya muno ni kiria ta indo ta miruthi sita thwariga mbuku nona riu murango ni muhingure urona nyamu icio igithi kuingira muthiire gukoithiete atia muthiire tuika kuhiuka ne kuhiuka riu ri tondu tocio nyamu ri tuke ha nyamu ici ciero cingira iria cie mugiro na iria itari riu ndirenda tuke kwi nguru na ndinoho tondu nayo no nyamu ngai aiga atiriri he matuku maria matigarite koguo nuhu ndehinga matuku maria ngai atuite matanaki na ndirenda kuga atiriri sita ni gutengera thungura ni gutengera nu murango ndungia hingiro matuko maria ngai atuite matakinyite tondu ngai ni oi muthiire wa ndino na gatigirira ni aingira ni oi muthiire wa nguru koguo na sita ya tengera miruthi tengere na ingire no kinya cieterere ndino ho ekinye tondu matuko ni matue maria murango ukahingo ekebu igakinya gikuhurukanga gikuhurukanga no matuko ni matue nigetha gikoro yakinya tihamwe gwenda kumbiriria mundu wi haha uno kuru kwina mathinda maingi ni kuri matuko maria ngai agutwiriire nu kuru wina morito wi barai-ini wi magerio-ini kwina andu makuhingiririo tungata ona riu turi ahingiririo tungata muno tutigakinye uno kuru tuguthita ndinoho no turi kinya tondu murango nduri hingo tutaingirite murango nduri hingo tutakinyite kirathimo-ini na ndirenda kinya kumiriria mundu wi haha ngwire nu kuru aria me mbere yaku ni marathimirwo muno nu kuru aria me mbere yaku mena maundu manene nu kuru andu aria me mbere yaku maikaraga mici yao na magekua na ngari nu ni atiriri tamenya akorwo wi mutaranirie irathimo-ini murango ndukahingo utakinyite o uria wothe uri kana uthiaga ta ndinoho uthiaga ta kimbu uthiaga ta nguru gatigirira ciothe ni ciaingira koguo ri tiga kumaka kinya ni aria makumenaga ona aria magucinuraga no ndukaga gukinya kuria ngai endaga no kinya ukinya kuu mundu wi haha kwi mundu wathinikanirio kinya ni famiri kuu mundu wathinikanirio kinya ni kuri uciaritwo ugithinikanio kinya ni ciana kana ciana kana onawe ugithinikania ciana nunu ona kiria ngai akubangiire
kamenya gutire mundu ukagiria gikinyanire ni ukuru monaga ugithie ta guru wika hora ona moyo we si muno ona ni moyo muhubire gwera wikiraga sande ona ni moyo murire waku ona ni kuria ngimoyo mwasemania no kinya gukombe ni kuria ndu moyo kinya mwasemania no kinya gure mangurira sai ona ugihuraga kona kana na thimu yaku akarega kuoya ni guthio thiaga ta guru no murango ndukahingo tari wakinya ndukahingo riu kira kina thina ri ni icio cia tengeriri tondu cia nyarire tuhu igitengera cio icigukinya murango hingo icio ingihingiriire tondu cio nire ihenya no ciakinya ikihuma muno no ciakinya matuku no kinya mweterere matuku meke ati makinya matuku ro kinya mweterere kuguo ni kuri ihinda riria ngai akoragwo atwirire mundu ni kuri ihinda ria kumeno ni kuri ihinda ria gucambio ni kuri ihinda ria guthinikanio na no igira kumiriria kinya tongoria itu aria mathinikani ndio hindi iyo ri ndio aria mathinikanagia ri ni ona marathinikani ihinda ini riri tondu okorwo na moni no ta magithita nguru ndio aria monekanite maratengera ndio nio metereire aria monekanaga magithita nguru moke makinye tunyitane tutuike kindu giki tuike kindu kimwe ku ni kwenda kumiriria mundu ya gwire wihoke ngai tigana aria matengerire reke gwire uri andu acio mahana ta thithini waifu kuri Ayubu wone na riho tukurikiria wone uria mahana ithagu rianyaga ri igwe ithagu rianyaga rianyaga rifatafataga na gikeno igwe gwici uri wona njaga ithakaini uri igikeno kindu githeru kwihamba uri ikigo rifatafataga na gikeno ni kuri andu wonaga tari yo me haria makiaria ni kuri andu wonaga iya andu acio ta moi muno kinya makiaria na mikireini ya maundu no makoragwo mari arige muno mafatafataga na ciugo uri cirio na mafatafata ni gwo moi mitafarire ya maundu uresiria niguo moe kubanga bururi uresiria niguo moe kubanga family uresiria niguo mekaga maundu magutuma ngai agoco no gubatabata kwao niguo atuhu tathoma igwe igwe ureka gubatabata ithagu rianyaga ri ndibatabataga na gikeno na gikeno indi mihiko iyo yayo na njoya ciayo ni ikiritha uthako ucio wayo ni kiuria uthako ucio wayo ri kufatafata kwayo ri uthaka wayo ri ni ukiritha ni uritha mundu uyu aragi ugwo ni aritha ni acayagira ngondu iria ingi ni acayagira mundu ucio araruma ni ucayagira mundu ucio ararumithia social media ni wa musaira ni muciari kundu kungi ni mundu uyu ri ona uratwara na igoti-ini ri ona urarumithia muthamaki ahana ni mwega muno akiaria mucemanio-ini no ndaritha no akiaria no wicie mundu itha muno na ararereria ruriri no hatiri tondu na wona ithaka ndiritha tuthome igwe haya tondu ri itigaga matumbi mayo tirini igwe yero ndiritha itigaga matumbi mayo tirini ati ati magwatagire urugari o hau maiwithagio urugari ni tiri rugukoini na ni athi iyo ni onyene matumbi maima mwireini wayo Nuri amatiga tirini yathi ati magwatagio urugari tirini ni tiri riu ni gukiri na thina ona wokirirwo ni andu ndugetikire gutiga kiria ngai ekirite thini wa ndugetikire gutiga ugwo ugaga ni ni mundu angiriria kungiria ndingikira ndinda yesu jaragia cia ngai nu ni kuri andu mahana nyaga korana ka mundu asia Ociarite mwana no kamutiga na ndukwenda kumenya itiga na matumbi igathie okuria yathio na ndikaririkana kuria atigire matumbi nyaga riu ni kuria ndu kinya matoi kuria matigire bururi muire bururi makioikeiri magitengera riu no ngimuria haria bururi wathukire matiyoi na nikio ngai araria haria bururi wathukire ni haha na haha ikayo ndu muhoneria bururi tondu bururi uwi na ndu mahana nyaga andu mariganiirwo ndiũĩ kana ũrĩ wona kĩriganĩro gĩkũrinio nĩ tugaga atĩrĩrĩ kĩriganĩro nĩ ũgwati tũragiai kĩririkano nyaga yaumirwo ũmenyo
jika ni orang yang biseyo, dia dah orang ni ni. Orang aku kata kiri hati kamera tu bimayo. Aku kena kiri kiri rubuhan doa anak dia. Ita kiri hati kan orang ni hari hari kiri YouTube. Nanti dia, tu nanya orang ini ni, noria ini tak. Nanti hari kan orang, nombor tu yang atau koriya, matu ini ni yang mana, mak itu mau furu dia diri mana, oh mak kemenyana. Mage tu ane mau emono, nuru ane mau emeto kulu ta furori irima. Todo me kaga na ugi wao, noda kawao, na biasiao, na kogona dega kwao, na kwalia me semani ine. Kana do emo dole wari, mo dole wadu ra kohe deyo. Ge dura no ge gele kiro. Mo dole wadu ra kohe ka piu. Oka hitoka, na kure itare sione kana. Ne mo do ahota kuru ma uhuru ega. Kumurumba we, kanu kamu na diragu itu kira, na family yang nyu diragu itu kira, na iko tine, na toge sama diragu itu kira. Wu, na wadu makau kira dia, makono modus yo teno menyo. Mesi lagi ohuru ehra modu aku kaku matai dia. No taro na doa malati na degai guru, makiru na doa mage kuane ngaragu, ne maralia, na hende ohuru ne maragia. Mahananya ka, mariga neiro na wahajiku, orang mahida kura. Mariga neiro fiu. Wewai mandiri anda kumera. Orang tu kat diri aku kue rago horowau. Lihat tu koriya semua kira makadi zamanu. Magetiga milioni, magetiga milioni jigeri. Nenek muka kata maduran muka kata itu niya. Muto koriya semua diri muka dekiro kade tine todo muarekan diri nak kira dia kira aku. Lea muka tiro muka semanio. Muka neo giri gana. Hau no muareke dia. Tanya. Lea tiro muka muka duda. Angkat tu ayah kita di mu agasnya di muarika ni dia hau. Tahun ni muarika ni iro, nanya mukia mukia lagi haki mukia dia furuli. Muka tiga furuli beri mainne. Negara ini juga muri, namu toge. Lu toge katia. Nona jaga kufata fata kuayu. Ane mau tidak kurma uhuru nak kufata fata. Nio moni reiti. Umu ni ada toge kita dia kuasiori, nih itu rahadira. Tokoria toge katia. Kurio kau mera, asyo tua duri nari, maru mana kamu nori, umu dia kau nak dina, orang orang macam yang siapa dah kita ni, eti kau kau me, mati giaria, nuku nih dia uhu kuara kau kuari, kau kuari, ino yari jira, ya aku hotom ya mau duri ogi, nak umu nyari dia, ni ada om megi rena gumo, matengeri nai. Muhende wakinya mego kinya, no kulia makinye tani, makora kwe na buroko matige kira hal, dodo mewi. He, okay. Uno wakinya tu na sirika, niko na kula musirika kani deno kani deno, ego kwe ego kwe ego kukuura, deme njaga hana njaga, eh, dodo mewi. Haya, eke jokere au, todole, etika kama tu bima yoteri ne, ati magua tete orugari, o hau roko guine. Iku wakuruki. Ega kiriga nero ati. Ni ati mahota kuragwo ni kuguru kwene. Iwe, ona dere tigira. Jauwe kihito kira hau matupe maumare, mati akua. E ngope. Makua. E mati akua. Kedogeo deke onagari kihito kira hau. Onagatika kedio kuru, e mati akua. Yo ya lege demakaga. Kana yuga atia, ateo demakaga. Aramaru maga uhuru mati amakaga. Mati amenyaka furorini yuga adhirima. Odara maru maduga, mati amaka. Hadua mesi leo tu kuhaya tunyiti dhani ya furori. Totuweke kedoke mwe. Kula amena koko, amena koko, amena koko. Leo furori yaleka ilako. Kula kwa gire na tukatiri ya mweno na mweno oleani. Onari wa kiri hori utoro oleate. Koko ya na tukatiri ya mweno opposition. Na tukatiri ya mweno oleogi. Ole kwa ikari. Kira toa hadise. Togede. Nyamuwa de makaga. Hedele ya doshu maramu kira ihaki. Hedeo marate furori. Gotire mwono makaga. Todo. Ungo dereka. Dereka nyondo wanyu. Taruh gori jadi, turun gua netuera gua horo wah hasurari, negeri itu ada negeri gua kan, mereka korai gua ni, tuh negara ini huru baru tuh kagoh dulu na siapa direko, nah apa gori jadi ni, gaya tora naga na fururi, na tora naga na mudamaki, na koraya mudamaki ekorogo wakoini kwa gai, neo meterefara, nori adirikari no yeri re gai, tu kue kabibili ya chini, ugai yanguke, na maiga Biblia chini, maiga gaidi, mutu wakihaisha. Nogu wadu kile, kuga tukiweka Biblia chini. Rogiga gaidi.
Na nikio na kura kinya maundu maria tweriro hasura iyo getago etago atia etago bottom up nio meiguaga kura twera gutoka chini kwenda juu riu tumaga juu tunarudi chini uru gutindo kirandu matingimenya tumite kuna turorete ku tondu mundu ucio arekirie matumbi itumbi niwe arekia kuhituka ni ariganiro niwe nikio andu mararira maini matina mateithia nikio andu maramu murero tondu aria mwathurire ni mariganiro to mahu hangi haya gutire kindu kiuru ta kiriganiro iga kiriganiro ati mahota kuragwo ni kuguru kwene matimakaga kuragwo maragwo ni nyamu ya weruini me urokwa wagithurire na ngikarira giti ni uroni no ni mai ye jikaraga kareni ithukire ciana ciayo ithukagira ciana ciayo ota itari ciayo igwe ege bibiria yugaga atiriri ihuraga ciana ciayo no undu umwe guthukira na kura ihuraga ciana ciayo ta itari ciayo rutu na tongoria mahuraga atongoria amauti Kenya marugaga tatari amauti Kenya nyaga ihuraga twana twayo gutuhura kinya kuraga tatutari twayo ta imagine we kana kare gaku fiu fiu na kangihuro ni mundu ngithe ndu kuigwa ruo ona kana gaku kangihingo tu kahingo uiguaga kiruo na kuthi ino nyaga ni makaga karokwa karorango ni ngari karango ni mugithi ndingiaga kuria ifata fataga uguo ega tu maundu nugo ni guturiganiyo ithwi kinya tu twahurire kinya muthamaki ura wari kuo tatari we yani tukimwonithia ati ni twanoga niwe no ngaida nogete niwe ona umuthi ndirakumena tuhu umuthi uramena tuhu ni ndi mugikuyu tawe no ndi ni uramena makiria bila sababu ithuĩ ri turĩ a mauti Kenya tutiga kuga atiriri ni ugakora ithuĩ ri ni twariganĩirwo tumĩte mũthirimo-inĩ ũmwe tũciarithanĩtie ũtongoria-inĩ ũmwe tũkariganĩrwo tũkarũaga ta tũtarĩ amwe na nĩkĩo ona nginya andũ maragire tũcokanĩrĩrei tũcokanĩrĩre andũ makaingĩra TikTok arĩa angĩ makaingĩra kĩrĩa mekũingĩra ithuĩ maũndũ mau ũraigire tũtikwenda tũkũrora nakũ andũ mararũa ta matarĩ amwe bũrũri andũ marokanĩrĩra ta matarĩ amwe andũ marakirania ta matarĩ amwe kũrĩa guothe athiĩ tondũ nĩ ĩteng'eraga mũno no ĩtigaga matumbĩ ĩgatiga yoraga tũcui ĩgateng'era kuma haha no ĩmũkore gĩthũnguri na gũtirĩ kĩrĩa ĩgũteng'eretie no ihenya rĩrĩa ĩgũthiĩte nĩ ihenya inene mũno rĩu ũguo nĩguo andũ aitũ mahana kinya mauti Kenya atongoria menyerire ihenya matũrĩ na kũrĩa mathiĩte ũkamũkũraga kawagoraga mwana nĩkĩ ũreka gũtirĩ aikarĩte ku nĩkuo menyerire ihenya mena gũkũ Gĩthumo mena gũkũ Eldoret na maumĩte mauti Kenya mahanire nyaga atĩ nyĩraga ihenya igathi ona ndĩtaraga mĩnoga ta imagine ĩno ĩno yume ahethi kinya Gĩthumo ĩteng'erete ĩtekũrũgama nyaga nĩ ihenya rĩu rĩothe yathiĩ gũtirĩ ũndũ ĩgũthiaga gwĩka ndĩnathiĩ kũrekia tigire oraga tũcui ndĩraririkana tũcui ndĩraririkana matumbĩ no yone tu nĩ yathiĩ na yateng'era tũthome ithuĩ nĩ gũkorwo ngai nĩ amĩagithĩtie ũgĩ igue andũ mahana nyaga kũrĩ magithirio ũgĩ akaga kũmĩgaĩra mbuguĩro na akamiuma ũgĩ na ĩkaga ũmenyo ũgĩ na ũmenyo wa kũmenya maũndũ nĩguo mbuguĩro ĩkauma ũgĩ wa kũmenya ũhoro wa matumbĩ ĩkauma ũgĩ wa kũmenya ciana ciayo atĩ ici nĩ ciana ciayo ĩraihũra tarĩ cia kĩihũ nĩ yumĩte ũgĩ ũmũthĩ nĩguo twĩna andũ maumĩte ũgĩ nĩ ngai mahũraga andũ arĩa mangĩmateithia rĩkĩ ngwĩra ũmũthĩ ngai agĩtua gũkũrathima gũtirĩ hĩndĩ angiuria mbura kuma igũrũ citĩke haha thĩ ahũthagĩra mũndũ ũkaga mĩtambo-inĩ ĩno ũkorwo ũikarĩte hau ti ngai wakuoire ĩkũrengwĩra rĩu tangathaga haha nĩ mũndũ wahũthĩkire na nĩ gũkinya haha nĩgetha njarie nĩwe ũhũthĩkĩte kuguo na kuma haha nginya Amerika nĩ mũndũ ũkahũthĩka gũkinya handũ ngĩe ngari nĩ mũndũ ũkahũthĩka ona thengi no ĩhũthĩkaga kinya gũkombera mũndũ no andũ aitũ nĩ maimire ũgĩ mamenaga mũndũ ũrĩa ũgatuĩka ũteithio rũcio nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ andũ maretha Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩkĩo andũ maraiga kabaĩndĩ ya Uhuru
Neki andu maraiga ona hede ya uhuru ido ichari na gorogu. Neki. Tudu tuenyerire yenya tukihituka uthamaki tugithi tukihituka. Tuonekana nagu mesira maito mege thumo kawa gware na kuria korogocho twina kuria riu kifira ni kuturi na yeno na utura na te horera ya ndo akwai leke itweterere maundu no mekwa na ithu tutirenda kuigwa twenyerire tanyaga nguthie guthi na ningi urakora nginya deputy president ni arauga leke riu terekane ekamira toro nake hindi MP enyeririo tanyaga atekuririkana rucio ngwakorwo na thi Athena niki araiga ndo ni marekane ehe thoma ni getha turiki hindi ria ningi atwa kwiarahura yure ri igwe ri atwa kwiarahura kwara huka tu kwayo ni getha yure ehe ikanyarara barathi igwe ogwata mumihaishi kunyite wega ri arahuka thoma ra inyi wengi nyitithani thoma ra irio ringi no nyitithani re wengi hindi ria ningi atwa kwiarahura yure ri ni getha yure ithie na tikura yukire tengere na gutire kundwira thi gutire yani ndiga no wona mundu okirite rucini ti henya ri ria practice yureka yani ni kuri mundu warahukaga kana hwaini umwe aragi yu itari na faida ona ndu mathuri tuthire makona mundu utimugima ukona kinya mundu Tayuwe kwa kinya no korere hakinya mwa mundu akomentete hare ya na reverend maina wa OTC na yu. No korere ndu makomenti hau na nime na rio. Guko ndu mendaga yundu iya ira makenia. Ndire harahuka na ho ndenda mu thikiriria nyite wega tondu ane hotu kurikiri. Atiririre harahuka nigetha yenyere. Ehe ithekagirira ikanyaraga barathi ogwa inyaraga barathi ona mihaisi ona mumihaisi tondu ni tengeraga muno nyagane kindu kinini muno he barathi no riria igutengera itengeraga igithekagirira barathi no ikariganirwa atiriri na nikyo twagirire na andu menyerire makihanyuka magitiga barathi tondu mahana nyaga noyo bibilia yuga atiriri noyo barathi ihenyaini ri ikuwete muthamaki na gwikuria yo irathi barathi gwikuria irathi ikuwete muthamaki no nyaga ina ihenya gukira barathi na ndiri kuria athi ugo ni gwado bururi mekire kanyarara barathi na ndikyo mukire mahitukite kinya muthamaki ura wari kuo makiona tatari mugi we aikaririo barathi agiciria andu akwa ngumateithia thu tuwika no makihana nyaga mukire mahitukite magithekagirira uhuru makimunyararithia hana barathi no ni nyaga ni moyo kufata fata gutengera gwika maundu riu ni turona uria mekite ni wacio mahana mathekagirira nyaga ithekagirira barathi ni gwona umenye nyamu ino yatengera uri yatiga matumbi mayo tiri-ini na kuria yathii ri nduri undu yathii gwika barathi ri itengeraga ikuwite muthamaki na gwi kuria ikoragwo igithi no nyaga ndiri kuria ikoragwo barathi ri ikoragwo mundu umihaicite barathi itanathi ihenya-ini yambaga ni ikoragwo na ndagitari wayo karoro mahungu kana e murimu wikindu kigiria itengere nigetha kinya git ona igithie bara barathi ni thomithie uhoro wa bara ni we kuingira bara ini kwina bara barathi ni we ria kwina bara uria bara yagirire kurwo nunya mwino irathekerera barathi ndiri undu uyi bara ona ngiuka ndiri undu uyi o kwenyera ihenya twina andu gutiri undu moi tiga gutengera kwaria ciugo kuraga aria angi na ciugo kumuraga ngoro gutunya andu aria angi gutunya andu kihoto kiao magotini ugu ni gwa andu moi barathi ri ona yathekerero ri yakinya ri uri mumi haisi au magathi akamenyitana kamukanda haha akamithwathwa ugu akamitwara handu ikanero neo glucose tumai ikaigiro tuirio hau ikaria no nyaga yenyerire na ndiri kundu igikaga thia no barathi yakinya na ona kinya barathi igitengera igeraga raini-ini yayo ricirasindana mahenya ni kuri raini na barathi ndiumaga raini-ini yayo inyaga
henyeraga raini ciothe thie gridio ikithekagirira iria ingi ni undu ore itigi itigire ne gweda kwira mundu ya injiroreire ngithi kurikia ndukende gutwikanyaga iria tengeraga gutari kurirathi kunyararithia ngai no gutengira utengerete na wandu aria othe mathukirie bururi no kwenyera menyerire ta kindu gigwito nyaga nyaga muti kuria mathiaga akoro gwe kuria mathiaga ri oitiria mari nacio nocio menacio thina uria wari kuo noguo wikuo no kongerereka makiria niki tondu ni menyerire mathigithekerera barathi na barathi nditengeraga uguo tu na ndingithie bara uguo tu barathi ona hari horeire ikoragwo igiro tuirio hau irio ciayo ni thondeke ni thime ni ndagitari no nyaga no kire yakorerera andu aitu tukai barathi tuthiage na muthire wa ngai ona tikamakio ni aria menyerire mbere itu magithi magikinya ndukahane nyaga iria yaumiro umenyo na kiumo ugi rekei ngai atuhe umenyo tutiane twendane na twatiana na twendana ngai witu no ahonie bururi no angikorwo tuguikara ta nyaga tutigutiana tutigutia kiugo kia ngai na rio no uraria hau nduratwira tuthie mahoya ona tutirona ni urahoya na tuiga andu mathie mahoya we uhana unyaga kiriganiro cokera matumbi kuria wathikire coka kuria watigire kirathimo giaku tondu kuu noguo kirathimo kiri na guku wenyerete gutiri no wacoka na thutha umenye hi he cigo nderitwo ni guka he kirathimo hau waririkana he cigo nderitwo ni baba ni hari kirathimo no ukorwo we guikara kwenyera na utonga waku na ritwa riaku na ngumo nene ati we ni ui muno maundu macio ui maga gugagutigirira wina thina ni njuge ngai murathime na mwike maundu mega na andu matige kuhana nyaga riu ri njuge ni wega muno tutagore bare ri maina OTC ni undu ore utanjui hunjagiria haria town o haria stage ni ya koinange o ikinya haria stage ni ya Murang'a are muthie Murang'a mugoiri kahatia petrol station yo hau ya toto kanitho cio wi hau munene wa hema ie ndie tigara kuga kanitho cio wa hema hau munene ni ho tuhunjagiria muthenya wa Wednesday ngorago kuria Molo Line building yetago Molo Line house sorry ngorago haria Nyamakima building yetago Molo Line house ungia bata ku iguru ngorwa ya muisho ni ukukora ku nago muthenya wa Friday tukorago ha bypass ya Rwai ungiuka hare ya Kamaki cio ingire ngari cia guka Rwai umere makuige stage ta gucamata waigo hau na thutha waku ni ukona kanitha munene uroneka hau mafati munene muno ni ho ndindaga muthenya wa Friday ni ho turaka kigongona kia ngai kigongona kiega kigongona kia ngorofa kigongona kia mugambo kigongona kia natumatu meno ni gwakira ngai mwaka ucio wi hau ri wa mamilioni mau mothe ri ni wa mwaka na mieri na mikindu mieri itano na nyumba hiyo ciakagwo na mĩaka ta ikũmi koguo mbara cigakĩingĩa karigo mũndũ ũyũ arekire atĩa niĩ no kũigua mũgambo wa ngai tanuhu namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332 njigue matũ na ndindĩkwo ĩ magũrũ icio nĩ ciugo cia goro iria twagaithio nĩ ndungata ya ngai Reverend Maina wa OTC njĩtagwo wa ngui wa kĩbunja na gũkũ nĩ gwa Kenya Diaspora Media God bless you.